Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thithi na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ugithiite maundu maku ni makoretwo makigacira akenda munaga kugeithia muno ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya Marigo ndatamburukia moko makwa menegetha ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya kwibanga o ringi ndina mwĩhoko na kirigiro ati maundu maku ni mathiite na mbere makigacira wiki yaku irari njega kuria guothe uratithia maundu maku ni magacirite tũrire mwathani angĩgaturehe muthenya wa Sunday ntukagĩa na gĩtũmi kĩa kũmũcokeria ngatho na nĩ turehe haha nĩ twamũcokeria ngatho nĩ gũtũmenyera wiki-inĩ ng'ima tabarĩra ya gwĩbanga yũkaga kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 na no tabarĩra ngwĩraga ĩkorwo na mweke wa gũkũhe mweke wa kwĩiturũra gũthoma maingĩ kwaria na kũhutia maũndũ marĩa matangĩhutio kũndũ kũrĩa kũngĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩria mũndũ ũrahinyĩrĩka handũ nĩgetha ahote gũkorwo ikinyĩrwo na njĩra yerekereire na njĩra ya mwanya mũno nakĩo ingo ciothe ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga tondũ twĩ bamĩrĩ nene mũno ya kwĩbanga ũkahũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ kamera makorwo makĩnyitana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na ningĩ nĩngũririkania twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga ũkahũrĩra arata aku maigana nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria nĩngwĩraga hingo ciothe atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana mũtumia nĩ wega mũkorwo mũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha tũtwarane wega na njĩra njega nĩgetha akaigua na akaigua na ĩkorwo hena mũndũ mũbanga nake kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wega mũkorwo mũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra ngũririkanie na ngũmenyithie nĩ atĩrĩrĩ tabarĩra ya kwĩbanga ĩthondekeirwo andũ agima ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ ciana ciothe tuga cikaheo rũtha cigathi cigakoma nĩkĩ tondũ tũkwenda kwaria maũndũ marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe hiko-inĩ citũ mũtũrĩre-inĩ witũ tũtegwĩtigĩra nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega nĩ kũrĩ tabarĩra ya ciana na nĩ kũrĩ tabarĩra ya andũ agima tabarĩra ĩno ĩthondekeirwo andũ agima nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga rĩ nĩtũkũheaga mweke wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo ũngĩthiĩ Ngugi wa Karanja MC Official Ngugi wa Karanja MC Official twĩ kũu live Facebook na wĩtĩkĩra gũshare na gũshare nĩ atũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩotetheka ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube Kameme TV Kenya Instagram na kũrĩa kũu guothe nĩ Kameme TV tũnyitane na njĩra njega nĩgetha tũkorwo tũkĩanĩria nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra tugaga atĩrĩrĩ oro mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya wa gũcenjeria andũ maigana na mĩtũrĩre na tumacenjagia na njĩra ya kũmaikĩria kĩndũ nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩgacĩra na ĩgĩkinyanĩra no ngwĩraga atĩrĩrĩ mbeca ici ngoragwo nengeretwo ndingĩmenya nũ ngũnengera mũndũ ũrĩa ngoragwo ngĩnengera ndĩmũnengagĩra mũndũ ũranjĩndorera nĩgetha akorwo ena mbeca icio koguo niĩ ndiũĩ nĩ ũracibatara tũrera mũndũ ũngĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara nĩ mũndũ wĩna bata enda kwambĩrĩria mbeca ngiri matatũ ũguo kana nuthu mirioni mũndũ ũcio ena ibatara na akorwo ndarerĩa mbeca na akorwo ena thimũ na akorwo netĩkĩtie ciĩho ũguo tu oya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill wandike 570 3131 account rĩmwe ĩkĩre jaza arĩkio ĩkĩra jaza ekĩre ciringi 99 arĩkio ĩkĩra ciringi 99 ekĩre okay o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku oya thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 3131 account rĩmwe ĩkĩre jaza warĩkio ĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkio wĩka ũguo wĩkĩre okay o rĩrĩa ikara ũkĩgeragia kwĩna mũndũ gũkorwo ngĩnengera mbeca na kwĩna mũndũ gwa ciringi 300 andũ ta atatũ ũguo njoke he andũ erĩ mũndũ ũmwe ciringi 500 kwĩna mũndũ gwa ciringi 100 wĩ hau wĩna thĩna rĩu mũthenya waku wa kũrĩa mbeca nĩ mũkinyu na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũgĩtũganĩte na ithuĩ na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra ikara ũkĩgeragia ageni akwa nĩ marĩkĩtie kwĩgira thĩinĩ wa studio citũ na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũka karibuni sana asante sana ũrĩa makĩte karĩa te gwĩkaga nĩ gwĩthũa maniũ thank you so much karibuni sana asante sana nĩ twakena mũno Sunday nĩ mũthenya ũkoragwo so busy na gũkorwo mũkĩoneka nĩ ũndũ wa bata mũno thank you tondũ wabatiĩ ũkorwo etoro rĩu nĩ maikaraga mũkwenda thiĩ nĩgetha mũgayane bũrũri aingĩtĩkĩra nĩona nĩ ngũikaranga ona he ngurubu tũkoragwo nayo gwitũ wĩra-inĩ na nĩ tũkũranagia kabineti ya mbere rĩ ya Jomo Kenyatta rĩ nĩ amarĩ ho kabineti ya kerĩ ya Moi nĩ meho arĩa marĩ kabineti-inĩ icio we nĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo no niĩ nyambĩrĩirie hĩndĩ ya mũthũngũ na kũrĩa hĩndĩ ya Union Jack hĩndĩ twainagĩra Queen nĩ ũkwenda ngũinĩre aca rĩu kũinĩra ũrĩa twainaga we huna nyota ya kuimba tũgeithie Daktari Nyathi nĩ tũkenaga mũno Daktari Nyathi ũkive na gwitũ nĩ Mũrang'a Kandara andũ hetagwo Nguthũrũ na
nä ngenaga må no naniä rä rä a ndoka gå kå tondå wa rä rä nä tå meme tå nini må no na nä andå aingä nä andå anini må no metä kagä ra gå thiä riko-inä gå thiä kwarä ria maå ndå marä a marathiä na mbere thä inä mehithä te bedroom maå ndå mehithä te kitchen maå ndå mehithä te nguo-inä cia thä inä ti andå aingä maragä rä ria ta rä u andå mararä rä ria maå ndå ma Russia na ndi å rä a matå koniä koguo rä reke twä bange na å rä a å kå rega kwä banga rä ende gå kä bangwo nä hä ndä njega må no na nä ndamå geithia må no na ndamwä ra rä u tondå nä gwakinya hä ndä kä mera kä aheanwo nä kwendwo nä Ngai inyuä na inyuä mwä harä rie kä mera kä u kä ngä å må thä ndå rarie cia makondo no andirikania na andå othe make sure må ti å cio wä tagwo ikondo må ti å cio nä guo må ti å rä a best wa kä ruru tå kä endia irä tu aitå rä twendagie twä rungu rwa makondo ikondo rä rä teithagä rä ria arå me kå gä a na hinya wa å ndå rå me gateithä rä ria atumia kå gä a na å tumia å cio na kå iguaga wega rä rä a onao marendwo ti gå kahiana gatarä kä må tä må ndå enakä o ũraiga hena kä å ũtumia nĩ kuga atä ũtumia ũcio nĩ kuga atä feminainä na gä thå ngå rä nä kuga nä må tumia må nyoroku nä må tumia wä na å rugarä wa gå ciara na å rugarä wa gå cokanä ria må thuri wake na nä må tumia ona må thaka na ikondo rä rä royå rä kehakwo makatendera må no no rä u rä nä ngå challenge andå nä ngå challenge thirikari na challenge andå na challenge magavana hasa magavana ma Mount Kenya nyambä rä irie na gwitå wä tagwo ndagä tarä Kang'ata ndä mwä re atä rä rä nä ihinda nä ikinyu rä u tå rugage na maguta maringä irio Murang'a ma makondo avocado oil tå thondeke kä ganda gä a kå hota kuoya ikondo kå rä hiha tå gatigaga kå rehe ta rä u å guo å raigua haro ya maguta ä hutä tie nginya Moses Kuria rä maguta ma kå ruga rä ithuä tå tiagä rä irwo nä gå korwo na cira wa maguta ma kå ruga twagä rwo nä gå korwo tå kä ruga na maguta ma makondo koguo andå mahande makondo må tikauma må iganä tie thä må tikaigania thä makondo ma kå rä a ma gå tå ma na kå u nja ma kwendia ma kwä haka ma cosmetic makondo nä mahandwo na kä mera gä kä gä å kä te rä o må ndå rå me ahande makondo 50. Thank you. Asante sana, karibu sana nä tondå wa gwä tä kä ra gå ka tata wa må ndå tå geithie nä å rohire njuä rä na wä na mbete we nawe å gä kianä rä ire to gå kä ora rä u ndä harä getha ndä kä bondere wäroreri wa Kameme TV show ya kwä banga nä ndakå geithia njä tagwo Carol your health coach kana tata wa Mũrĩo na nĩ ndakena nĩ gũkorwo wĩ hau arĩa othe nao me online arĩa maratwĩrorera karibuni sana gũkũ nĩ gwa kwĩbanga nĩgetha tũke twaranĩrie maũndũ merĩ matatũ marĩa megainie na mũtũrĩre witũ mũno mũno sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ noguo nĩguo ngoragwo ngĩruta wĩra social media nĩ wĩtaga atĩa social media njĩtagwo Carol your health coach wathiĩ TikTok ũkũringora kũu njĩtagwo Carol your health coach wa Mũrĩo wathiĩ YouTube njĩtagwo Carol your health coach Facebook njĩtagwo Carol your health coach Instagram kũndũ guothe njĩtagwo Carol your health coach wĩiga nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga nĩ ndutaga mawĩra ndĩna ngũbia 4 wa mbere nĩ ndĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtagwo Held Sister Foundation. Held Sister Foundation mũno focusaga na prevention na management ya cancer na nĩ tukoragwo tu provide nutrition na psychosocial support with cancer patients. Wa kerĩ nĩ njĩkĩraga ngũbia nĩ ndĩ kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B kũrĩa ngoragwo ngĩthomithia ũrĩa tũngĩhũthĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Na kũu nĩ kũrĩ na R&B school kũrĩa ngoragwo ngĩthomithia andũ ũrĩa mangĩkorwo makĩmenya maũndũ macio tũraria ũhoro wamo na nĩ ngĩkoragwo na nduka ĩkoragwo na tuoyaga mĩtĩ tuoyaga cumbĩ tuoyaga maguta ta macio ndagĩtarĩ aroiga tũkaga kuongerera kĩndũ kana kũrutaruta kĩndũ tũgaci package nĩgetha ũkahota gũcigũra koguo ngoragwo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Thika section 9 Magoko Road ũtanakinya Chania Tourist Lodge. Yes ndagĩtarĩ ũngĩũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ ũyũ wa gũtheca andũ macindano na kũmathondeka na kũmathomithia arĩ kwa arwaru arĩkũ muno arwaru arĩa niĩ tũiguanaga rĩ nĩ kuona atumia arĩa meragwo atĩ we ndũgaciara we wĩ thata nĩ nyendaga kũmenya erirwo ũguo nĩkĩ ũthatirio nĩkĩ
niki kihingicanie na kuu thiini kana na guku iguru ni we kana ni muthuri waku. Namba 2 kuikanage na mutumia ukuruta giko kia na kuu thiini kwa tumia niyo discharge kana ukununga discharge ni giko discharge necessarily ti gikoi mentality ni ati ni giko tondu niguo no ni kuri ka discharge kehoi karwaru ka andu aria matari arwaru ka discharge ka muthenya wa 13. Okay, abonyitirire hau uguo tukwambiriria hau uguo. Haya, ndenda njabe nyite andu aya maraturira ogeni tondu baigua riu ndagitari twambiriria riu tabarira ndora ni twambirie tabarira takunjitite ogeni na ni kwenda kunyita ogeni we uretikira guturira kwetukira Kameme TV Kenya na aria maraturira kwetukira YouTube na Instagram tukakena muno ikono atura Facebook share and share ne tukiro tukinyira andu ngimuno tora kungioteteka ne wega ngurike ne tuguthira mbere tabarira ya kwibanga ati guku ni na mbeca nengeretwo nigetha ngunengerere ndina mbeca nengeretwo nigetha ngunengere hwaini wa muthi mbeca icio nengeretwo nigetha ngunengereri ndoka nigetha nengera mundu wothe uracibatara na nigetha mundu ucio uracibatara aikare nacio na mundu ucio uracibatara ni mundu wina thina mundu tari waria mundu tari wacibatara mundu uracibatara koguo urabatara gwikora undu muhuthu tu woya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikira ciringi 79 nengwa mundu ciringi 300 ngende ciringi 300 ngende ciringi 500 na ciringi 100 we hau na we na thina o ne mweke waku wa kugeria nigetha maundu maku makorwo me mega na nigetha tugiikie mbere maundu maku mothe matuike makorwo makigacira. Karibu sana thini wa tabarira ndagotinia ndagitari tukigweta horo wigie waiga araiga horo wigie discharges mutumia ri ithwe discharge ndaigua karo akiuga ni kwina discharge njega kana ni kwina discharge tari njega nike tweke interpretation atiriri ni kwina njega na njuru ni kuri atiriri atumia othe ni matenderukaga hindi ya kuonana kimwiri na matenderukaga tondu ni hagia na discharge ni kindu kiumaga na kuu thiini kindu riu tugucoka twatutaririe na kuu thiini niku hari discharge yumaga handu hetagwo Bartholin's gland na ni njega muno na nio athuri mumenye uguo na athuri ndamuthaitha muno tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mukwite mbũri ta tha mukwĩra mutumia atiriri gĩkĩ ona nĩ gĩcagacu macio nĩ mahĩtia tondu gucagaca kũu rĩ nĩ kũrĩ discharge yumaga Bartholin's glands na nĩ njega na ithondeketwo nĩ ũndũ wa kũmoisten kana gutuma kuu gutendere hindi ya giko gia kihiko kana hindi ya giko gia gukenania. Namba 2 ni kuri discharge twitaga cervical fluids yumaga haria hene-ini haria thiini kuma mweri kana muthenya wa 13 14 na kana hau uguo ri ni hari discharge yumaga na hau njega. Discharge yo yumaga hau cervical fluid ini ri na guku miena-ini ri ni njega muno tondu wira wayo ri ni tondu mundurume uyu angiitiriria hinya wa undurume kana semen aitiririe mutumia arikia kumuitiriria ri indo icio ciaitiririo niho hakoragwo na sperm cell iri rituika mwana na discharge yo ri ikoragwo ititwo na itagwo nigetha discharge yo itume ihe sperm cell hinya na itume kugie njira gutikang'are tondu semen ĩngĩitĩrĩrio handu hacoka hatuĩka hatirĩ na maĩ nĩ kũmagara na yage gwa gũthambĩrĩra. Koguo he discharge namba 2. Discharge ya namba 3 rĩ icio 2 nĩ njega. Discharge ya namba 3 rĩ nĩ discharge ĩrĩa yumaga nĩ ũndũ mũndũ nĩ mũrwaru akarwara gonorrhea kana akarwara mũrimũ ta wa chlamydia kana akarwara mũrimũ kwĩ mĩrimũ ta 200 tuhotaga gũtanja proteus species, staphylococcus ona rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ angĩrwara herpes tũrema twĩho na tũronda twĩho na tũthundo twĩho no arutaga discharge. Ona no kũgĩe discharge ya cancer of the cervix. Koguo kiugo discharge rĩ nĩ gĩko kĩrĩa kĩngiuma gĩtarĩ kĩega na kana mũruru ritwa riria tugucoka kuga mũruru mwega wa atumia uria utumaga atuike mutumia mwega, mutumia mutenderu, mutumia ukuhota kuhingia giko kiu onake agikenaga
Okay, neke tukao tutariria atiriri you know nigetha wingire ha nigetha utwire atiriri niri mutumia abatie kumenya discharge ciake ni normal ati kuringana riu normal riu ndire extreme. Okay, mutumia riria aragia discharge wa mbere kindu kia mbere riria itari normal ni nungaga munungo utari mwega. Uririkane discharge ri uguo mururu ucio ndagitari tuuga tuwite mururu na ndagitari ri wombitwo nigetha ihinda ria kinya riria itumbi rirenda kufataraizwo riguciririe muthuri. Discharge ria njega yombitwo ya kuguciriria muthuri, na nikio ihinda ria ovulation. Ihinda ria ovulation tugiuga niki ni itumbi riria ririnde rieterere itumbi ria muthuri nigetha cinyitane ricarike. So hindi ya ovulation mutumia ni akoragwo no tenderu mwega unungaga wega muno he muthuri uria mendugu nake. Muthuri mundu mwendugu muthuri ni amenyaga riria mutumia wake ready gukorwo itumbi riake ri hakuhi gucarika, to ni anungaga undu mwega, undu tari muru. So ni discharge njega, ni kindu kiega kiombitwo. Uguo ni mumbire wa Ngai. Ni uria mujiraga ni ndagitari ati njiraga ndagitari atiriri ati na ng'ombe ri ni thia kunungira nigetha igicemanio kionaga ng'ombe ya thugu na ĩrĩa nayo ĩranungĩrwo na thutha rĩ nĩ thugumaga. Koguo ti ĩrathuguma nĩkĩ? Ĩrathuguma nĩgetha ĩite pheromones. Rĩu hau nĩ science yonanie ndĩ mũndũ mũgima na ndĩ ready. Yes. Gwĩka atĩa? Kwamukira mbegu ya muthuri. Okay. So Ngai ahombite hetendero. So utendero ucio ri atumia aingi amwe ni marigagwo makaugaga atiriri ndina discharge iroima nyingi na amwe ni itikaga nyingi biu no ndiranunga uru. Haya wakeriri ndagiriro discharge ya mutumia ni ikare gicenjagia kuringana na mahinda make ma muthenya wake wa mweri. So kwa ihinda iria akahinda gake ka mweri ri kuona thakame, arikia kuona thakame ri ni ikoragwo ikinyitana. Ungika twaro iguikara ta kugucuka tairia ya kugucuka ni ya ovulation. Ndirauga ino ingitari ya ovulation iria ikoragwo itari hindi ya mutumia atari rindi kugia, hindi yo mutumia atehariirie iyo nayo yakorwo uguo ndiagirirwo ni gukorwo ikinunga. Ndiagirirwo ni gutuma mutumia ethwe. Mutumia angikana igwa ni arethwa kana ni aranunga discharge yo ni kuga ina thina kana arora atiriri ndenda tutarithia atiriri ndagitari Karo ati discharges ici cikoragwo cigithie mahinda kwa mahinda eta matuko ta maiga tani tutwarithie wega ura cikoragwo cihana. So kiambe tungiambiriria tondu yo kire the victim egana tumenya wiha from the horse's mouth. So kwambiriria ndugite Karo horse hindi ingi health coach. Yes. So kwanjiriria nere andu aingi moe hindi ya mutumia na kahinda gake ka mweri. Hindi ya mutumia na kahinda gake ka mweri ni akoragwo na thakame, na mbere ya thakame we kinyite ni anjagia ya brown igacoka igathire gatunihirira kwina aria makiumaga makaigwa ni mararuta matukumburu na kirikiriria kahinda gake ka mweri thakame yo no ithiaga igacenjia rangi. So mutumia angikona ni acenjia thakame yo ni iracenjia rangi ndakana make kana kwambiriria gwitigira kuringanaga ni kahinda kaiga ni thiku cigana. Ko mutumia ukona kahinda ka mweri mithenya 3 mithenya 5 mithenya 7 no yagikira hau gikoragwo ikiri different. So hindi no ya kahinda ka mweri mutumia ni ari thakame different citahanaine. Akirikiriria fiu muthenya wa muico akona brownish tita thakame titagikona kwa amwe maiguaga tari gikome nakio tigikono nyungu ya mwana kigeria gutheria ikirikiriria gutheria arikia kuma hau agiaga na discharge ingi iyo turauga ihana tairia. I'm trying to look for something kindu kiria kihuthu ingitari ni maziwa mala ati wona deko uri igutigwo karaini gaka na gaka no ndikugucuka wanyita ikukorota igitari iria rimata no ndiranunga munungo ucio muru. So iyo ni discharge yo hindi yo mutumia ucio na ngienda ndari ready kwamukira mbegu ya muthuri to mbegu ya muthuri ni gwero ni ndagitari no nake ni akuona no nake no ndiri na gwa guthambira ni gukua ku ndiri na munyoroko ucio wa guthambira. Haya warikia hau gukinya kuma thiku ya 12 thiku 13 thiku 14 niguo ni thiku ithatu uguo hindi yo akoragwo nyorokete. Hindi yo niguo mutumia onage muthaka, hindi yo niguo mutumia agucagiriria mundu ka discharge kahana atia discharge kanyoroku ta kemira nita kemira kahana kemira mundu wina homa mundu wina homa kemira mucus ena kahoiti kana ka glue na hindi yo timuhutie
Aca riu hindu nake ni araigua tareriria ni araigua tarenda hindu niguo mundu ecucaga hindu niguo mundu endaga guthakio hindu niguo ratinda agigukigirira na inyu muto mukigirira mukora ti kura magiro ni kumenya ni kumwita turamwita na ni tukorwo turi athaka muno na ni tukoragwo hindu no guo na nyondo cikwambiriria kwihariria cigiciria atumia amwe ni megukwira nyondo yake ni eka ati kwi angi maturagwo ni haha kana miena yeri hindu itumbi riu riraririzo hindu ni mwiri wake wothe wirindi gwitikira mbegu ya makoragwo na bunjo hindi yo nä tå renda itumbä rä a må thuri ũngĩmenyera gũthiaga ndagĩka icio nawe nĩ hĩndĩ nawe ũthire kuonana na boys nĩ hĩndĩ ũraheo weheo nawe heo egũkũhũrĩra thimũ akwĩre atĩrĩ kaĩ ũmũthĩ ũguaga atĩa kauikarire ũguo nĩkĩ na ti hau ti kũikara kwĩna ũhoro nĩkĩ arenda nĩ gĩko rĩmwe mũndũ endaga ona kũhĩmbĩrio tu renda ukoragwo hana kana kanini urenda tu uhimbiri urenda tu affection urenda affection guthuthirwo that is how you are feeling na nĩ Ngai wombĩte ũguo nĩgetha rĩrĩ warĩkia guthuthirwo marĩkĩrĩrio guthuthirwo gwĩkatia nĩ mbegũ ya mũthuri kũingĩra na wetha mbere thĩ gĩkana koguo nĩguo Ngai wombĩte mũtumia ekora akĩgĩa bunjo icio ndũkamũtuĩre nĩ tondũ nĩ Ngai wombĩte ũguo no mũtigatũgĩrage mba no tũkamũgĩra tondũ nginya gĩkeno kiumaga na thĩinĩ witũ kĩrugarĩ kiumaga na kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ ũgacoka rĩu ũkaiguaga ũkenire ũraigua gũsmile ũraigua gũtinda ũgĩcogotha mũndũ warĩkia hau rĩ mwĩrĩ waku ũkawĩra tũtina kĩheo mbegũ maita maingĩ mũndũ arĩkia ovulation agĩarima mood swings rĩu ũiguaga rĩu nĩ mwĩrĩ wambia kwĩharĩrĩria rĩu nĩgetha periods ciũke discharge ĩgacenjia ĩgatiga gũtuĩka kĩmira ĩkambia gũtuĩka sticky ukaigua mboekire mwĩrĩ waku naguo ũkambia kwĩharĩrĩria amwe makagĩa gathundo haha kana haha kwĩharĩrĩria mwĩrĩ wake ũgĩe na periods tondũ rĩu nĩ arĩkia itumbĩ rĩu nĩ rĩrarelease nĩ rĩracarĩkire na rĩtino na mbegũ ya mũthuri koguo agacoka periods o nginya hĩndĩ agacoka rĩu kwenda ndagĩtarĩ tũgĩcoka ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩ rĩbatiĩ gũkorwo ngĩona aramu atĩ ndĩ mũtumia discharge ĩno ndĩnoima na kĩũria kĩa mbere ũgũcokia athuri nĩ marĩ discharge athuri nĩ marĩ discharge iria itarĩ njega kwanza ya gonorrhea rĩ good rĩu ndĩrenda tũnyite atĩrĩrĩ ona nĩ marĩ discharge njega ĩrĩa main ĩrĩa ya gũgĩita hĩndĩ ya onayo ndĩkĩrĩ o discharge rĩu tũka twarĩrĩria rĩrĩ ũhoro wa discharge atĩrĩrĩ nĩ mũtumia batiĩ gũkorwo ndĩna aramu atĩ rĩu haha ũguo ti kwega thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tukwiraga guku no kungĩigua gĩthomo ta kaigua kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana nja ya bũrũri wa Kenya tũgũthomithagia maũndũ maya nĩgetha ũkorwo wĩna ũgĩ kuona mandagĩtarĩ maya nĩ ũndũ mũritũ mũno no rĩu mokĩte haha magũthomithie for free na wĩikare ũkĩrorera nĩkĩo tũrakwĩra ĩkorwo na twĩrorera kũhetũkĩra fan page citũ share the video tiga kũgĩa wĩiru share the video especially nyuma ratwara na live ya YouTube na rangĩ maratwara Facebook share the video tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na niĩ weka ũguo ndĩ haha nĩgetha ndigĩre atĩ kwĩna mũrutwo kũhe mbeca wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko wĩ hau na no wende kwambĩrĩria kabiacara wĩ hau na no waigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko rĩu nĩwe twĩ nawe haha kahinda-inĩ ta gaka tondũ ũrabatara gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia kũguo wĩkĩre okay o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũka kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ndenda kũhe mweke wa gũikara ũkĩgeragia na nĩ nyambe njikĩrĩrwo hanini tu nĩ ngũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke yes ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students,
when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto! Tirotto! Join Money Trainia Lotto! It could be you! Paybill 777-000. Aneka Kyugo. KTV. Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We! Mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni baindudhi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwena ithini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithini tugakena muno tondu wa wendo uria uthie nambe kurwo gitwariria naguo twina Dr. Ignatius Kibe na twina tata wa Murio Karo your health coach thini wa studio citu na turathie na broko tukiaria hore maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ngina ni njono tuguthio tukihutagia na njira ndikandikiru aya magutare na ni nguhe mbeca wi hau na wina thina wa kimuhuko ni uraigwa ni uhatiririkire kiundu ngibatara ku boost
boost oro hanini tu urabatara gwitikira kuoya thimu yaku woya thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 5703131 account mikire jaza na ninyandike hau uguo wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wetere gunengere 300 already kamutaratara hau nigekiritwo hau ikara ukigeragio we ugaitiriagwo ndukaingire thiini wa kitaitano giki we wetikitie no ure uthira mutaratara ucio nigetha ukorwo wina mbeca icio thutha kahinda gatari kunene kamuira ngukuhe ndagika imwe tondu ndeka ta igiri kana imwe niguhe mundu ciringi 300 na ndirahe mundu raingira thiini wa kitaitano thome message cigano na cia ndira maratwirorera nigetha gutigirira maundu mothe ni mathi na mbokoro makigacira twambire na drama na turera kuria kwa Ngugi wa Karanja MC official twin from Iraq thank you tagwo Monica Kifodho ithe wa Mwangi Franklin thank you tata wa murio ni muthaka muno umuthi thank you ani Jerry wa Shegeni raturera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwirorera muriga Ngugi Garissa tu county tu hamwe muno ngithiria wa muri na ndagitari mai wa Fruthu wa Hito wa Maria mai mahiu wa Mwaura wa Moro Jenny Githurai na cia giothe thank you Helen Kuria thank you na leo thema maratwira tugacokia ngatho cia mwanya muno nigwenda gutambura mundu tagwo Jari Beba thank you Rose Decoration thank you Mrs Gishore wikora mwana wa Murang'a County thank you Mrs Gishore na ugithire Mr Gishore John Gishore thank you Mwangi wasu mwimitambire muno mwena su waku thank you atogacokia ngatho cia mwanya mutondu twanite hamwe na ithie Reverend wa Bogo thank you na mutumia waku Reverend Mercy thank you mundu tagwo Mwathi chairman wa ICK Kihoya vice chairman Joseph Mwathi Thuo kure mwana wa ICK Kihoya thank you Gasero wa Pros Motors thank you mutungatiri muraguri we kure mwena wa Murang'a thank you na tugacokia ngatho cia mwanya Daudi we Naroko thank you Njoki we kure mwana wa Nyakihai tugacokia ngatho cia mwanya muno tugacokia ngatho muno ya mwisho no tafarani jaga muno era show ngithiri ndagitari Nyathio na timu yake mena Caro your health coach tugacokia ngatho cia mwanya muno Martin wa Bonanza thank you Lilian Sam thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno Kasifu kama wa mamu wikure mwana wa escapement tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi aikona twamukira imwe kwa imwe tukira live situ ni tukwenda gutambura itikira guthinabe na gutwariria tugacokia ngatho cia mwanya muno John Waya thank you Karo ina mudra ungenda gutambura ndina group nene muno haria social media ya Caro your health coach nime mokite mari aingi muno Wairimu Kamwaura Shirwa Uhuru Market mundu gwitwo Lois Waithira Kiama Wilson ningi muno na ni thengi muno ni tondu wa wendo ucio wothe muratuonia Facebook live Facebook neta share link ya Facebook live koguo kuria page ya Caro your health coach kwina acio mareka uguo ningi ni ndiramenya ati my sister Sara na family yake my brother Jengu na family yake andu aitu Matara andu aitu Njunjo othe ni maranjindorera na ni thengi muno uguo na ndigutiranira nake tondu kwa makondo ndageithia andu othe a makondo maratuga makiendagia na andu mathie mahande makondo na he mutumia unjiri ni kuhanda makondo ni undu uria ndindagiriria ri ni kwenda kuona thiini wa miaka iyo ngitano ri mutumia ucio etagwo riri etagwo Catherine Nugari wa Njuguna wa Mang'u na ni hari andu angi arume 50 maranjirie nao ri ni mekuhanda makondo na anjira thondeke gikurubu gia kuhanda makondo matongoretio ni Reverend witagwo Gatundu wa kuria Talent Church na kuria gwitagwo Happy Valley Thika ona ni mehariirie guthii kuhanda makondo thank you daktari tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ andikania makondo hindi ari gicagi ndirakora mukorobia kuguo ciarite ni kugoragwa marario kurio muno kehene ciringi 300 kwi mundu ratwirorera nigetha andu aya metikindi na mbeca icio ni ndiraciheana ndirahe mundu oya thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill andika 5703131 account rimekira jaza ekira ciringi 99 etere ndimunengere mbeca kana imagine mundu ucio ndiramuhe mbeca oro riu tora kungioteteka we raturora kwetukira fan page ya Ngugi wa Karanja MC official page yege yakwa ni rorire na riu twina page njeru wetikire gutengera hau uguo na ndiri na andu ingi na nikio andu ara maroka handira hota kumathoma na ihenya ta mundu tagwo Mwaura wa Ndungu thank you Isaac Kariuki thank you Shirwa Uhuru Market thank you na mundu tagwo Bronzo Joro thank you Brayo thank you na ngai akurathime wikura mwana wa moya massive na tugakenda muno tondu twanite hamwe na ithuĩ ndagĩtarĩ Ignatius tugire atiriri tugithie break iri hena kiuri gukuritie muthuri ni abatie ukorwo na discharge riria enomo na ni ndagucokeria enomo
atari no mo niguo discharge nyingi muno cia chlamydia cia gonorrhea cia syphilis discharge mithemba mingi muno na nigukoragwo na discharge cio abnormal ona cia marangi mangi wahota gukorera cia Gardnerella kana cia Trichomonas vaginalis ugakorera ni cia green igi cina ka tinge ka blue uguo no ri wiria normal ndakwira iria main ni iria maitaga newe koragwo na ithondeketwo na indo ingredient ta mugwanja ni koragwo yo yenyewe yumite guku iwaru-ini igaturirwo na guku iwaru-ini igathie igathomera handu hetagwo epididymis ikambata na handu hetagwo vas deferens igathie yakinya handu hetagwo prostate ri ni minjagirio ikaminjirio tumai ni prostate gland igatwekuka tondu ikoragwo i mata igacoka igaikuruka igathie handu hetagwo Cowper's gland igaikuruka hau kianda ningi kaminjirio tumai tungi koguo kiria giricoka kuminjuka ri gikoragwo kina viscosity njega viscosity ni kuga atiriri ti ndito na ti huthu muno ta mai izeti turure kura tukaga ndona ati mutumia ati uronyorokete uthiu ni tondu neitagiririo maita maingi is it true? Well, there is an element yugaga atiriri o uria muronana na mundu uthaka ni wongererekaga uthaka wa uthiu wa mutumia ri o uria arakunda ri o uria maronana na muthuri wake ri uthaka ucio ni wongererekaga ona tondu ni gucokete gugoka maundu mangi na ni ndirakwirire ndeto iria cikuo thiku ici citiari kuo hindi itu ni kurekwo nyamu iretwo kuongana na bonyitirire hau niho tukwambirikia nyambe here mbeca tondu twira mundu wa kuhera mbeca we hau na wira thina wa kimuhuko nyambe kunengera ciringi 3,300 twambiririe urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathiku M-Pesa thiku wa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikire ciringi 99 wikire okay muhotani wa ciringi 3,300 Alex Waroi Annex Waroi Hello we mwega we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya kuria Njoro Njoro akoragwo Nakuru County riu ndagwĩta na ihenya tondu ndanengerwo tũbeca tũnini nigetha ngũkwamũre kaũndũ kĩho tabarĩ-inĩ ya kwĩbanga ndakũringa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 3,300 kwenda kura mbura kure 3,300 nĩ ciaku wĩna mũtumia rĩu to ũkĩmwĩta rĩu mũruge irio ingĩ to rĩu ona ĩkorwo kwĩna gacaũ no mũthĩnje na mũgũre kangĩ thank you congratulations thank you cietagwo Annex Waroi nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 3,300 no ũkorwo ũranjĩndorera oro hau andu a TV mwe minyonyo mutura muhenagia ndugu mbeca ici itirĩagwo ni andu mahuragirwo thimu matariho we akoguo ni witikiti ndukaingire we ndungiria kindu ndukayitikire kuingira no ndirariria mundu ranjindorera wina thina urabatara mbeca na netikitie ni kuri munyaka oya thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill andike 5703131 account rimekire jaza ekire ciringi 99 ekire okay no ngira thini wa TV ni yaku ni cirakorwo cigitwarithio wega fan page ni ya Kameme TV tuthi hau gwakana MC no na andu mambia gukane tuko tugitwarithia na njira njega ndagitari he kaundu uraiga uronete turathie wega ni kariku aca ndinauga tukutirathie wega atiriri ukunjuritie kana mai macio ni matumaga mutumia athakare ndakwira ndaigua gatanga kuonga riu gutigikinyite nyamu ingi mureta blow job ugakinyita mundu waku ugagithiururukania nake uri endaga iretwa BJ riu gugatuika atiriri ndirathoma research ndiramirũmĩrĩra nginya America ndiramirũmĩrĩra nginya Japan ndirakora ni kuo yakinyite mbere na gugutuika atiriri ati mai macio ri mundu agikunda na merie ri na kanua ri ati mena kamucamo keho kaigatai no ni mega muno na ni marathakaria iritu korwo mundu no omiririe kuonga na kumeria kana America ri ona research ya America irauga atiriri ndioi guku kana he mundu ukihotete gwika research no na ya America irauga atiriri ona ni monganagio mundu akehaka agatukania na lotion akehaka uthio
na atä mena å thaka wä ho ndinauga biacara icio ciambĩrĩrio ĩ no rä u rĩ nĩwe wanjå ria atä rä rĩ maä maya rĩ tiga o kå gä a mwana rĩ me wä ra å ngä na nä mathakaragia må ndå nä mathakaragia må ndå ona macio ma blow job hangä thiä hakinye hä ndä na må ndå nä amenyaga nä gå gå thiä å guo må ndå me nä amenyaga må ndå me nä ekå menya ati haya kuga woi rä u rä agä ka blow job ä yo rä BJ rä aitä rä rie må tumia na må tumia merie rĩ na må menye nä ndä ramwä rire må thenya å ngä o haha angä korwo ena gonoria no agä a gonoria ya må mero angä korwo ena rä u no igua rä u ningä gä thä na angä korwo ena virus ta rä u herpes nä kå gä a herpes ya må mero no angä korwo må ndå me clean må ndå me må theru må ndå me å tarä na mä rimå there is nothing wrong. Okay. Rĩmwe waragia maũndũ tũkenda gwĩka research tondũ we ũkĩrĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ. Blow job mũndũ angĩgũtha na thimũ ĩyo wĩ nayo hau rĩ or sex rĩ ĩkĩrĩ ho ona rĩu ona inyuĩ mwĩ na thimũ rĩ mũtihũre mone ĩkuo ti nĩ ndakiri. When I grow up I want to be like you. Confidence. Rĩ tuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ hena mũtumia ũratũrĩra ũguo rĩ nĩ rĩ abatiĩ kuona discharge one discharge ĩno ndĩrona thĩinĩ wa kĩga-inĩ gĩakwa gĩa thiri nĩ abatiĩ kuona ndagĩtarĩ. Nĩ rĩrĩa namba ĩmwe discharge ĩyo yakorwo inyitanĩte na gwĩthũa discharge ĩno yanyitana na thundo tuthundo tu vesicles tunini tarĩ kĩgĩmbĩ kana yanyitana na gĩthundo kĩngĩ kĩnene yatuĩka ĩyo rĩu nĩ viral kana discharge ĩno rĩ yagĩa rangi yagĩa kĩrangi toguo ngugĩte nĩ kũrĩ discharge ya green nĩ kũrĩ discharge gatinjika nĩ rĩrĩa yagĩa na mũnungo hasa iria protozoan nĩ iria tugaga Trichomonas vaginalis Gardnerellus icio rĩu na Staphylococcus nĩ igĩaga rĩrĩ na kahera gatarĩ kega tũciĩtaga full order discharge imwe rĩ ta rĩu ĩyo ĩtagwo Trichomonas vaginalis rĩ ĩnungaga ta thamaki nungu ta thamaki thũku ĩno ĩretwo Gardnerella rĩ ĩkũnunga ta nyama cia mbũri ci mbuthu rĩu koguo rĩ rĩrĩa rĩothe mũtumia akona kana aigue ena discharge amĩone thuruarĩ-inĩ yake kana amĩone akĩgiria tondũ rĩu nĩmegiragia amenye discharge ĩyo tondũ ti theru amenye ĩna mũrimũ na inyuĩ marĩgĩtarĩ na haha nĩ ngũcitiza na nĩ ngwĩra andũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ gũtindĩrĩra atĩrĩrĩ tigai kũhe andũ othe o candid B pessaries tigai kũhe andũ othe kabũrũgũtũ kau ga gũtonyia na kũu thĩinĩ kamwe kana tũtandatũ kwanja ona kau kamwe gatirutaga wĩra tũheanagwo tũtandatũ twa 200 mg kana no kaheanwo kau kamwe gatarutaga wĩra no ũcokerithie tũrauga atĩrĩrĩ na inyuĩ airĩtu mũtige kwĩgũrĩra on the counter self medication nĩ njũru mũno tondũ rĩngĩ rĩ ona icio ciĩtagwo Candida rĩ nĩ mĩthemba mũgwanja ũrathondeka ĩrĩkũ tondũ nĩ wahũthĩra clotrimazole na kwĩ ndawa mĩthemba mĩingĩ rĩ kũrĩ yo rĩu ya clotrimazole kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo nystatin kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo miconazole kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo itraconazole ũrathondeka ĩrĩkũ ũrathondeka discharge ĩrĩkũ ũrathondeka discharge ya bacteria kana ya fungi kana ũrathondeka ya virus kana ũrathondeka kĩ koguo guesswork icio cieherio. Good. Reke tũke twĩũrie atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno tũragweta ĩgiĩ ona njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ na discharges icio na maũndũ macio mothe tũrakorwo tũkĩrora rĩ yumaga kũ? Kwĩna ĩrĩa yumaga kũgwatanio kuma kwĩ mũthuri na kwĩ mũtumia icio nĩcio metaga sexually transmitted infections sexually transmitted diseases no kwĩna ingĩ nĩ tondũ wa itũmi mwanya mwanya ta rĩu tuge mũndũ wĩna inflammation PID and pelvic inflammatory diseases because there are many mwĩrĩ wake immunity yake ndĩrahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Aya kwĩna ingĩ nacio twĩrehagĩrĩra ithuĩ tũrĩ atumia indo ta icio yeast infection imwe urinary tract infection nĩ tondũ wa lifestyle ĩrĩa tũraikara. By lifestyle ndĩramenya atĩrĩrĩ ũrĩa wĩthambire nguo ĩrĩa wĩkĩrire irio iria ũrĩire
indo icio ciothe lifestyle ni contributaga koguo kwina mirimu twamegayania maita matatu iria sexually transmitted kana to uguo ndagĩtarĩ iga no ũrutwo kwĩ mũthuri twarwo kwĩ mũtumia kana kwĩ mũthuri kuma kwĩ mũtumia kwĩ mũthuri. Nĩ harĩ ũgwati wa mũndũ na gũkorwo akĩonana kĩmwĩrĩ na multiples. Of course. Muno. Ona to mũndũrũme ona mũtumia ũrĩa expose rĩrĩ ũririkane atĩrĩrĩ rĩrĩa mwakomania na mũthuri na mũtumia rĩ mũra exchange body fluids. Number 2 mũra exchange skin contact. Ũririkane kĩndũ ta human papilloma virus no transmitwo nginya na skin contact. Ĩno nĩ ũndũ ni undu raingirana so wona wehe arafu ona tigateo even spiritually kana emotionally na ndu icio ciothe angikorwo ukoma no ureheana urathi uheanite muoyo waku na gwisambaza we mwene to physical ginya spiritually so hena ugwati munene muno wa gukorwo na multiple sex partners no ukorwo kigucia mirimu taru murimu tiru no akorwo na trichomonas vaginalis anegereo uyu we nawe thi ukorwo na kindu kingita you know protozoa so koguo ndakukanira ona hau ri ni arauga wega muno thengio muno tata wa Mũrĩo karibu tondu hariri hau no ho tuma atiriri urathondeka kina imwe ni mirimu ta 5 hamwe itukanite. You can imagine the discharge ile kuma hau. Yes, ni mundu murwaru ucio. So anyway, even you yourself kiumbe wewe mundu kiumbe tiga mundu tari na thamiri ndangihota mundu tari na uragite thamiri yake ni hota kwiheana guku na guku na guku na guku na guku. So yes, sexual multiple sexual partners is dangerous. Aya waiga icio transmit waiga uhoro wa irio. Twauga uhoro wa irio. Tari ngirora andu atumia ingi muno ndagitari ngoretwo ngitungana nao mararwa na yeast infection ri matieciragia ate irio cina sukari muingi na excess starch nira contribute. It's a major contributor ya kurera yeast infection. So matura makwiraga nini ndethambire wega ndanyuire mai no irio ciake ni processed, irio ciake ni sefe, irio ciake ni irio njuru koguo ara expose aratuma arathie na mbere na gufeed yeast infections icio arathie na mbere na gufeed yeast icio na mutumia ungi ucio aingere mararwa na yeast infection ni makona dandruff ni makoragwo na fango ni makoragwo na kwenyuka ndwara no hingo ciothe mafokasaga na hau tondu ni harethwa ni urethwa hau ni uncomfortable no nawe hindi wina fango icio no agirwo no gukorwo kirora aya no ukorwo ona kindu ta kunyuaga njohi muno ni kura contribute na maundu ta macio mundu uyu wina urinary tract infections ni mundu rarega kunyua mai so icio nicio ndirauga lifestyle yule gutikaga ati mutumia ne hota kumikio ati ndathire kioro ndirage na infection. It is very possible. It is very possible tondu riri taririkana mwiri witu mwiri wa mutumia kohana maniuru maya murona haha tu ithu indo icio ngicio thina guku wathi kioro giki gia guikarira na ningukite okay tuge ti ndagitari mutumia ungi ne gukite na gaikarira na tigagwatia yeast icio na virus na bacteria na protozoa na ndu icio ciothe ri tumai tuminjuke tu no tugukana ni tukungora so ithu ni tu transmitaga na no transmit ginya na tauro ginya moko maku angikorwo moko maku ti matheru no transmit na kindu giothe tareke nyongerere tata wa Mũrĩo the commonest problem iria nyingi muno ti Kenya thi yothe ri itagwo Escherichia coli iria nene muno iria blockaga fallopian tube atumia magathata iria nene muno ri ikoragwo mai-ini na ina kuu ri ikoragwo inomo kuria kioro-ini na riu ikuu ri ni normal fauna ni normal flora cikoragwo na kuu no yathie ehera hau haria bata-ini munene yoka na guku mbere igere handu hena haria gatagati rimwe hacagacaga ikona uria iguthambira ciambate kana ikuo ni mundurume ona aria metagwo LGBT irutwo na kuria thutha irehwo na mbere kou nikuo iyo niyo the biggest problem in the world. Ndiracokera ringi ngauga atiriri the biggest sexually transmitted disease ikoragwo kioro-ini kiria kinene koguo ri na mutumia onawe onani ona tari winayo we iyo itagwo Escherichia coli kaicio yo kahari ndati kare ndi no atiriri mundu tenayo onani ndi nayo uti mundu tari nayo hau ndo atheria wega tari utake imagine atiriri no athie kioro tondu kuria atumia magiuaga ati ni ona thithi ya kioro kiene ona ndauma gwakwa ri ndicoka guthie kioro no ni waigua enayo mutumia ucio enayo koguo muthuri wa mbere wona guthi athie bata munene ri agithie wa keriri aminjari
egwatia onake we mwenyewe ri egwatia tondu wa riri ke ndimere kiugo gutikanagie mutumia uguthie bata kana akoya gitangari akegiria nakio na kuu thutha akamake mistake ya kuonithania kioro giake kia na thutha kihutie na guku mbere ucio ni mutino uria munene muno na gutura ethwaga na kurwara na kugia na inflammation ekwambata na no age ekwambata na fallopian tubes ne thie kuria nyungu ya mwana na no imuthatie permanently Escherichia coli na gutikanagie mutumia uguthie toro agatagararia kuguru gwake uriri ateri hurite njira ciake ona korwo ndugwithamba mwiri ri uyu gatambaya kena tumai turaru na gathamuni urihure guku na ndugatonyie na kuu thiini tiga guthambia kiga kiu ni gigwithambia no rihura guku ciero nige kuria guothe watinda ukiminjukirwo na mutige gwikira tissue paper gukindagira tissue paper na kuu he mirimu ingi hari ka murimu karetwo toxic shock syndrome karauma indo-ini icio mwikiraga kwanza hari kamwe gekiragwo gakitwo ga gutonya na kuu thiini ga kuimba getagwo tampon kanyitanite na murimu muru muno urarwara iritu makaringikaga me cukuru kana me kanitha ni tampax tampons nicio irakorwo na germs icio koguo kiuria kiu gia kuoria ni kirito muno ngugi ati ciumaga ku mirimu ino yumaga ku imona tutioi ta herpes ona tutioi yumaga ku human papilloma virus na mumenye mirimu iyo ri noyo ithiete kahutania na kana mundu urarwara mirimu iyo ri to urakirwara mukingo good tareke tuyuri atiriri hena point utekwendaga yuri atiriri wiga ginya mwikirire wangu ne kugitugo ndagitari no menya matuku-ini maturika ndagitari ko tondu wi ndagitari no kononete ri kwina aria marekira thuruari na kwina andu angi maraikara me free etagwo team commando kwina andu angi marekira ka G-string kathong kau ni juni ukoi ni ndikoi kau ni tuothe hatiri itoi henda kikaretwo gathong mwikirire uratuma mutumia akorwo in danger ya kugia mirimu teno atia. Incidentally, there is a very serious argument ndironete handu na no kori ngeni tugwikara na tumi discuss uhoro cio the ndagitari rauga uhoro wa E. coli ati there is a very high possibility thong tondu ikiharukagio hau njira-ini yose njira-ini ya kioro muciari thong ni ki thong ni karurigi handu hamekire thuruari ngima ikunikite na guku guothe na ikunikite na mbere ri makunikaga haha mbere tu igakuniko ta mwengu wetagwo mwengu actually ni mwengu iyo ikunikite tu haha mbere kuku kungi guothe ni karurigi kaikarigirio na kunjira ya kioro kinene gagoka kanyitirira haha. So there is a very serious discussion ndironire handu atiriri ati thong yo nira contribute muno kurehe E. coli no kuma na thutha uka mbere tondu uthire wa hatira haria yes uthire wa hatira haria ke gutindaga kiruta giko kia na guku gatwarite na guku. That's a very serious discussion ndironire na no tuguthi na mbere na gwika research yo nigetha tumenye kana niguo aya mikirire ya ngwe ya thini ni mataga muno ni tondu ni gukuringana na riri infections ici imwe turari uhoro wacio ri nginya kirugari kiho we kwanja hau arumigirwo na ma complain go horo wigi atumia athuru ariria marekira niki arume no twenda kuguciririo kindu kiraguciririo riu ukorete mundu ekirete kihama ndagitari kiandarua iro tareke gotigire getha tugucoka warithie ndete ndoritu tugagucokeria ngatho cia waya ora ndagitari ndiragweta gakena ithe ti wega ona ndiragicokia miaka yakwa na thutha hena kindu ngirutura urei ni ona thongu ingi ona no kura ona kuria tuthondekanagira ri to ni ukira mundu ni ukwenda gukimuthima kana ni ukwenda kuruta discharge ya guthurira igathongu ri ithe G-string icio ri tigugikorerera na nikagacaga tondu ona kuhurika na moko guo ri tondu ni karurigi gatingihurika wega riu ungicoka woe karurigi gaka gathong kana ka G-string ugeke culture and sensitivity ukarinde mai-ini uguo riu woe giko kiu ugitware rabu bas ukora takataka yothe ya giko tataria mutumia gathong ni ki mutumia egicagi thong ri ni yagirirwo ni ku represent
yagĩrĩirwo nĩ gũcokerera kana kũhana ta nguo ya thĩinĩ no ĩrendwo rĩrĩ nĩ style nĩ ta ũrĩa rĩrĩ nĩgetha ma understand matirenda moneke tondũ arenda see through rĩ no ta ũrĩa ũgũkora mũirĩtu ekĩrĩte brai na nguo ĩno ya igũrũ kana ĩrĩa kamiso no nĩ tũrũrigi ti nguo complete nĩ tũrũrigi ndũgĩtũtarĩrie thong nĩkĩ rĩu ĩyo nĩyo thong yana kĩanda rĩ karũrigi ta gaka ũgũkora mũirĩtu ohete nyondo no ona ti ta kamũkwa keho nĩ karũrigi gathiũrũrũkĩte gagacoka na thutha ena gakamiso no gakamiso gaka ti nguo gekĩre kana gwĩtwo atĩa tũmĩte na Gĩkũyũ blouse ena blouse no blouse ĩno rĩ ti nguo ĩkĩrĩtwo kana ti mũkwa ndĩrĩ na ciande nĩ karũrigi rĩu na kũrĩa kĩanda nakuo kwanja arĩaganu rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ ona nĩ kũrĩ itũmi imwe cia thong arĩaganu rĩ nĩ kũhota gwĩka gĩko gĩa wendo kana gĩa kĩhiko kana gĩa kuonanwo nake wabici atekũruta nguo ũkageria haha mwena na akarĩkĩrio na makerana nĩ wega na boss mũndũ nĩ oĩ maũndũ maingĩ anaruona narumenya ti ũguo kandĩ gĩkũrĩire kũ thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ndĩrakena mũno nĩ ndagĩtarĩ Inyathi tũheaga maũndũ gũkũ na ndagĩtarĩ Karo tata wa mũne tũgakena mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũkinyũkithania na ithuĩ macio mothe tũkwĩraga ũthiĩ na mbere akorwo natũrĩa kũhetũkĩra Facebook live share the video tiga kũgĩa na wĩru wa information ĩno Kameme TV Kenya na ndakwĩra ũgĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo wa Karanja MC ĩyo nĩ page njerũ share the video share nĩgetha tũkinya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩũtũtĩka no ndingĩenda kũriganĩrwo atĩ kwĩna andũ ngũnengera mbeca aya magĩgũtana magĩgũthomithia wĩra wakwa nĩ kunengera mbeca we hau na nĩ ũraigua tocokete thĩ kĩmũhuko rĩu ndĩ haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hwainĩ waku nĩ wakorwo ũgĩthakara na njĩra gũkorwo gũtigĩrĩra atĩ ndawikia ciringi mũhuko ũrabatara gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩra ũkĩrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo ciringi 99 weterere tondũ ndĩrenda twamba gũkunda gĩkombe kĩa maĩ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ngũnengere ciringi 300 500 hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega reke twamba tũikĩrie hanini tu nĩtũgũcokereria Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke yes nĩ ũhũthũ hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6 ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani hihinya *675# ũthake o rĩu mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake thaka na ũigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano turenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tukenaga muno hingo ciothe ni tondu uria ukoragwo hamwe na ithu na njira ya gutuikaria nigetha tutokorwo tugithoma maundu ma mothe na njira njega. Ni tukenaga muno hingo ciothe. Guku ni gwa Kameme TV, twina Dr. Ignatius Kibe thiini wa tabara itu, twina tata wa murio Karo, your health coach, na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu uria twanite hamwe na ithu na njira ya guthi na mbere gukorwo gitwirorera. Nikio ndirakwira witikire guthi na mbere guikorwo gitwaragiria kono tamukira kutukira live share and video na kwenda andu matwamukagira kuhetukira YouTube na nigwenda gutambura andu maigana na thutha wa kahinda gatari kunene na ni ingi muno maratwirorera na nigwenda gukorwo ngimatambura no no gangurikenete ni gukurite tugicokerie kwina mundu ngwe ciringi ingi na ingi ciringi 300 ciringi 300 nacio we hau na wina thina wa kimuhuko tuya nigetha tuguikie mbere urabatara gwitikira kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wandike 57031 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warikio ikaugo wikire okay urigira batara kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wandike 57031 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warikio ikaugo wikire okay. Eko negera ndeke mo yako ni wega ngoro ngithoma message cigana na cia maratwirora munyiro wa yabi hamwe muno. Thank you mundu tagwo Hero tune from Nakuru Ragarango cio tagwo Kimwa Weldas. Thank you mundu ngi tagwo Kamojo ndakune mitambo-ini muno tugacokia ngatho. Reverend Kwa aranjire mitambo-ini muno na marathi na mbere korwo makimuni mutagwo Reverend Nebat arari muvika wa kundu gwitagwo watu hanerikitie kuhuruka na gathiko muthenya wa Thursday. Poreni sana ni tondu wa gutigwo mundu tagwo Reverend Kwa bitikire gutuma ndumiri ya Masakaya. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ku mundu tagwo Githeria Isaac Ngige Kieni Ambassador wa Kenya TV Legend Russia. Thank you Mwijoy Award. Thank you ni gukorikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Mundu ngiranyandikira message akaiga mso wa Jam Paint. Thank you Sara wikore muno wa Murang'a. Thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno na ngora mundu ngitagwo Kimwe Ndaza njire mitambo-ini. Thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu. Finally but not the least Jaribe Bari Rose Decoration mitambo-ini muno. Jaribe Bokaiga Honorable Charles Marisho Mirisho MCA Kigajo Ward. Thank you no kuikete mitambo-ini muno ni atuthikiriria muno kigagirie Jaribe bathu ya ngoma my sis Nyabra na riothe maratwirira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Aikono guturia kiuno twandikire ndumiri gukutukira 21182 no thithini wa fan page tagwo gwa Karaja MC kwibanga hau ni gwikira na Kameme TV Kenya no guthoma ndumiri yaku nigetha gutikira mundu mothe ni makinyanira. Joki wake memia thank you. Karo Muraya thank you. Edu boy wa Murio thank you ni gukorikete mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya muno rothe maratwirorera tugakena muno. Chamoya ne mbeca hena mundu kwenda gutambura Karo ni ndirakena muno ni andu me Facebook mundu gwitwo Martha Munyanya ni ndirakugeithia muno thengio muno. Mary Jacobson we Sweden thengio muno. Precious Lois thengio muno. Scholastica Waithira wakio ni murata wakwa tukurite nake kuma kuria maria-ini Matara mena Shanti Puri ni ndiramugeithia muno. Charles Joki ni ndiramugeithia. Andu aingi muno maratwirorera mundu gwitwo Wanjiru wa Munyiri na Muthoni me kuria Karatina good na aria angi othe me Facebook ya Karo your health coach thengio muno. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ndagitari Dione na thimu yake na mundu ngienda gutambura ni ngienda kwira andu aria marakuria makandamia ndigukuria ringi riu aria marakuria makandamia matige kuhura makandamia na inyu muraiya makandamia mutige na inyu muraiya makondo mutige kuiya. That was a good message. Mutige kuiya makondo kuiya ma riu ndirerirwo atiriri ona makandamia ri mararenga ki branch magathi kugethera kwao. Tigai kuri makondo kuria mutahandite handai manyu na igithira miaka ena thirikari ino igithira wakorwo na mbeca muhuko. Thank you.
Haya, tugacokia ngatho cia mwanya na maratira Kari Z. Thank you Kigau, unatupenda sana. Thank you Shiko, thank you Mwagi wa Njogu na Kagiri wa Monica. Na wethe maratira tugacokia ngatho cia mwanya. Pauline wangu, thank you na Kigadu Mariga. Ni marakena muno tondu wa githomo kiu ratunengera. Ndurakiana ciringi 300 we hau nawe na thina wake muhuko wa ciringi 300. Nicio ndenda gukunengera hwaino muthi rabatara kuya thimu yaku. Woya thimu yaku gathi ku M-Pesa, wathi ku M-Pesa gathi gwa paybill, wathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza, wekira ciringi 99. Ndenda gukunengera mbeca ciaku nigetha ukorwo ukimenya ati tither kuna twina mbeca nigetha gutikira mundu mothe ni makinya. Ni turabatara kuya thimu yaku thi ku M-Pesa uthure mutaratara ucio. Jude wa Maitha niwe muhotani witu. Jude we mwega? Kwega muno. We mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya? Mwana wa Kiambu na uko gatatu South Kimonyo. Kimonyo? Kimonyo. No muhonokete? Muno. Ngai ni amuturie. Muno. Family yaku yana atia? Ni njega biũ ni njega. Nginya muthuri? Onake sawa. Ena kiria. Sawa health njega. Okay. Riu tondu ni ukuingita thiini wa kitaitano gitagwo Jaza ri? Ni guthakite. Ndaigaya na mundu ngwenda kunengera mbeca na niwe tukuhe mbeca. Nima. Ni gucokia ngatho muto ni ndirageretie maita maingi na riu ni ndona ni nguona aganikia ma. Ngukwe 300,000. Thengio muno. Ni ona taigo guteithia. Muno tondu ni cikungwamura haria handu ndirahingicikite. Na ni cikundeithia muno. Thank you, congratulations. Thank you so much. Asante sana, ucio ni motani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300 na twamunengera mbeca ciake nigetha aikare nacio. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. No korwo ranjindurira hau maheanage mbeca ndimaneage na uga hihi ni maheni mwina cio niki andu mathira mbe na kuheo mbeca. Urabatara kuya thimu yaku thi ku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wandike 5703131 account rimikire Jaza, walikikira Jaza wikire ciringi 99, walikika ugo wikire okay, ni ukunengera mbeca nigetha gutigira maundu mothe matuike ma ukoro makigacira. Haya, tugacoka thini wa tafarira hari tugire muthuri ngione na discharge kiga-ini giake gia thiri amenye na thina. Ucio ni murimu discharge not wet dreams. Wet dreams ri no amenya riu iyo ni ria njega. Na wet dream ni njega ni na ni njitikirie no wet dream ni riria mundurume aga gukorwo agika giko kiu na heka muhuko keho getagwo seminal-vesicle ni kaiyurire riu ri hormone ho etagwo testosterone ri na nyonaga ta Ngai ekire deliberate ri gutiga testosterone ya rume-ini nigetha macogothage nigetha mendage nigetha masmuchanage matuikage ona medali mationanagia no arume medali ni monanagia ni testosterone na niwe tumaga mundurume a discharge agie na wet dream. Mundurume angikanona rucine agurumuka amidira kana atamidirite one ena discharge amenye ena either a sexually transmitted infection, a PID, pelvic inflammatory disease, kana ona generally tukimete okay STD, sexually transmitted disease. Na tucoke tuongerere atiriri mundurume guita gwake ri ni agirwo ni guita o kiasi we gaciko ga cai ri ni kuona gaciko ga cai kana gakoro ga cai kana kira gacukari na mutige kunywa cukari ni mwerwo ni Karo your health coach mwerwo mutigane na cukari ni urarera discharge ni urarera kadida mundurume ri ngugi wa MC ri ndigucaririria mami wanyu etagwo atia tagwo wa ngui ngugi wa ngui na nituragire kana kangi etagwo Olivia ni njui ndui Olivia ndioi githe ni gwe mukari andu na twetera baby shower reke ke njira mbia hore murwaru ciati kurwara. Anyway, this is neither here nor there. Ndauga atiri athuri ri magirwo ni guita gaciko kau ga cai kana gakoroga cai cukari kau kaiyuire wega haha iguru ri nio average ire njega ndakanakirie 7cc ne gukorwo na mai maingi muno na ndakanakorwo ethi wa 2cc tu ri ni kanyamu kanini ni nuthu ya gaciko kau
na maĩ macio rĩ makoragwo torĩa tũkugĩte me manoru mũno, makoragwo me semen na nĩ makoragwo na 1% nĩcio mbegũ, mangĩ nĩ maĩ ma gũtũma rĩrĩ maĩ macio maitĩrĩrwo rĩ kũrĩa maitagĩrĩrwo rĩ kũrĩa njĩra-inĩ ya mũtumia ya gĩko gĩa kĩhiko rĩ mathiaga hakuhĩ biti icio, biti 3 ndũraiciara, biti 3 megũthiĩ magathiĩ harĩa vagina, magathiĩ cervix, magathiĩ nyũngũ ya mwana kũrĩa uterus, magathiĩ fallopian tube, marĩthiĩ gũkorerera itumbĩ na kũrĩa mũico-inĩ. Nĩkĩo mendagwo me maingĩ na makoragwo matitikĩte rĩngĩ na rĩngĩ hinya wa ũndũrũme sperms makĩria ma the V like to V nĩrĩ haha ũguo na ikuyu atia haha kĩnena na nĩkĩimbaga rĩu andũ amwe rĩ nĩ hokeru hanini na kũu thĩinĩ kwĩna ihĩndĩ kahĩndĩ karĩa gatũmaga gwĩke atĩa rĩoe na igũrũ na rĩoe njuĩrĩ na igũrũ na rĩu rĩ handũ hau rĩ twendaga hagakavwo wega na ũgakĩonania rĩu ta rĩu mũndũ agakĩonania rĩrĩ atĩ nĩ mũtheru na nguo yake gakorwo ĩ theru. Nguo icio mũcokete gwĩkĩra na nĩguo ciagĩire raithi wĩna ona ciringi 200 ũkũgũra tũtatũ mũgacoka mũkagacia nguo cianyu haha harĩa hahutanagia na mĩrigo harĩa hahutanagio na indo mũkagacia tigai kũgacia ndamũkania mũgekĩra gatwega twa pinki ũguo twa mũthuri akeraga mũtumia rĩrĩ endaga tũrĩkũ ni kalaiti blue ũguo ti kwĩra mũtumia mũthuri ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũtumia ũkwenda kotangĩgũra uinũkie ĩni okay sawa ũgĩthiĩ uge he handũ ndĩrahingũrire gatukaĩ ta nyenderia ũngĩinũka ũkwĩra wewe ũkũgũrire waga ũkinya ũramenya thuri mũtiũĩ size no ũthiĩ kũgũra rĩngĩ ũigana ũcio ũrehe kaigana mũndũ athiaga kũu nduka-inĩ kũu kwendagĩrio nguo icio akauga wakwa igana ũyũ ũkorota mũirĩtu ũrĩa wĩ kũu ũrendia ũhiana waku kana ũigana waku ũgagĩkua na mũtumia nĩ akenaga mũno atwarĩirwo tũkuo tũu na tũgatukanio marangi atumia nĩ mũreigĩra ndatindĩrĩra rĩrĩ tũtige cia naironi tũgũrage twa kotoni na tũcoke rĩrĩ nĩ kũrĩ tũngĩ tũkoragwo twĩho haha ũguo haha harahutania na mwĩrĩ rĩ hakorwo hena kapandi kega rĩu gakoragwo gega gũteithĩrĩria rĩrĩ njĩra mũtumia hingo ciothe ũgeciria atĩrĩrĩ ũngĩtũngana na kana gekĩrĩte polythene bag kana karatathi ka naironi karĩa tũrĩa twaheririo nĩ thirikari ũkore kana gekunĩkĩte ũguo ũngĩteng'era mũno gũkohora nĩgetha kahote kũhuhia gakuo kau gakoragwo gekĩrĩte thĩinĩ wa thuruarĩ-inĩ itũ nĩgetha wa mbere ũhote kũhihia gakoragwo ge ga cotton. Number 2 nĩ tondũ material yakĩte material ĩrĩa ĩthondekete thuruarĩ nĩ different. Kwĩna arĩa mekagĩra silk, kwĩna arĩa mekagĩra of course nylon ndĩkoragwo the very best on gũtũma ũremwo nĩ kũhihia. Kĩga kĩa mũtumia nĩ kĩendete kũhihia o ũrĩa we ũbatiĩ kũhihia na nginya rĩrĩa wĩkĩrĩte mask nĩ ũrutaga. So gakuo kau ningĩ nĩ gateithagĩrĩria tondũ vaginal discharge itũ rĩ kana discharge itũ rĩ nĩ acidic. So nĩ sinaga nĩ hĩaga na nĩkĩo mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũcenjia thuruarĩ yake ta mũkinyĩ ũrĩa ũcenjagia mũkinyĩ thutha wa mĩeri 3 ũthiĩte mũno ti gwetagĩrĩra mũkinyĩ waku rĩrĩa wĩinamanire ũũ thuruarĩ yaku tiga gweterera ĩgatarũka na mũgucũki umane yagĩrĩirwo nĩ gũikara ĩkĩcenjagio cia tene ciekĩragwo mũgucũki wa kawaida na mbini yatuĩka ni yatuĩka nakuo gwakĩrĩ thĩna mũingĩ mũno thuruarĩ icio na gũkũ material yenyewe rĩ ndĩarĩ na mĩgucũki. What about andũ arĩa maraikara matarĩ na thuruarĩ tondũ mũthikĩria maretwo team commando marathiĩ gũkũ freeze commando nĩ gũthiĩ megũkũ no maragĩthiĩ ndikiũĩ kana tũkĩrĩ okuo kana marĩ okuo ndiũĩ but niĩ for me unless mũndũ wĩna ũkipĩte hygiene yake mũndũ ũramenya nĩ mũndũ ũtarĩ na discharge mũndũ ũtarĩ na periods ciake akorwo araigua ũguo raha jipe mwenyewe ngoma ciaka cingĩũka to wega kegũhe rũgano tiga ngoma ciaka kwĩna hĩndĩ ũtũririe atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno yumaga kũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu kana mũtumia aikarĩte harĩa arũgamĩte harĩa nĩ tuge ena dress kana kĩrinda nguo ya kĩrinda rĩ
rĩrĩa ikarĩte hau rĩ na he mĩtũkĩ ĩrahĩtũkĩra ho rĩ na harĩa andũ marahĩtũkĩra ho rĩ gũkĩrĩ na rũkũngũ rũramũhũra na rũngĩmũhũra rĩ engweka rũkũngũ kanini rĩ nĩgekũnyitwo nĩ thurwa rĩ no rĩu ningĩ gwĩkĩrania baika thurwa rĩ baika igĩrĩ kĩkorogoco ndiũĩ nĩkĩ rĩu ningĩ nĩ gũthera ningĩ nĩ wakunĩka kwaga kũhuhia tũrenda rĩrĩ akorwo na gathurwa rĩ baika niĩ ndiũĩ na kũrĩa aumire na ndiĩ ndamenya baika nũ warĩ na nĩ yake tondũ ona nĩ kũgiria thakame cere wega tũkugaga atĩrĩrĩ bathi ĩrĩa gũthiaga yahĩtũkĩra hau yakagambia furu handũ haha arũngiĩ rĩ no ũkorwo he ngui ĩkwĩrĩire ho no ũkorwo he tũturu tũkwĩrĩire ho no ũkorwo nĩ mũndũ ũramĩte ho rĩu rĩ rũkũngũ rũu ruothe rĩ akorwo wĩ komando rĩ rũtigũgĩthiĩ rũthiĩte straight ũgĩthiĩ gwĩthamba kwĩnao mareko anyway for me I don't have a problem na komando ya ithaa rĩa hwaĩ-inĩ wakinya nyũmba waruta indo waruta nguo ciaku wĩthamba wĩikare free mwĩna mũthuri waku tuĩka komando no gũkũ street-inĩ rĩ ona mĩrimũ nĩ ũgũtitika mĩingĩ mũno hena rĩrĩ hena kĩrĩa ngwenda kũmũria tondũ ndĩrenda kwamba kũhe andũ mbeca rĩ nĩkĩ gĩkĩ men they have not discovered about women. We need to discover about women. You know, daktari, what do niki arume you know thĩinĩ wa culture itũ rĩ andũ matirakoretwo makĩria ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ hĩndĩ andũ maroka kwari na arĩa maria rĩ makoneka nĩ andũ aganu na matarĩ wega so tũkoretwo twĩ nduma-inĩ maũndũ macio nĩmo tũka kwarĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no gatwĩtĩkĩrie we ratwĩrĩra twĩtĩkĩre tũkũnengere mbeca nĩ gũkwa ciringi 200,000 mau 500,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wĩ hau nĩratũbatara 500,000 urabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe ikire jaza warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe ikire jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay ni ũndũ ũrĩkũ cio ithuĩ tũtarĩ tũra discover about women na tũrabatara kũ discover nĩgetha ndagĩtarĩ ũkĩ atwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ ta arũme ithuĩ tũrereirwo gĩkũyũ-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wanabundithio ũrĩa ũbatiĩ kuonana kĩmwĩrĩ it's not a lesson ibataraga kuona ndũngĩmenya maita maingĩ ona nĩkĩona arũme mũndũ ararũgĩrĩra mũtumia mũruge na agathi na arĩkĩtie tondũ ũguo nĩguo tũkĩonaga ngũkũ ĩgĩteng'era ĩkarũgĩrĩra na yarĩkia gagĩthiĩ na mbere so you know what nĩkĩ kiu tũngĩbatara men tũrabatara kũ discover kwanza wambĩrĩria hau ũndũ mwega mũno wiki ĩno ĩrarĩ ho ndĩrarĩ na athuri of course ofisi yakwa athuri na atumia nĩ mokaga na athuri nĩ makenaga mũno moka ofisi gwakwa he mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ araigua kĩeha kĩingĩ mũno tondũ maũndũ marĩa eyoneire na tũraria ũhoro wa mũthuri ũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 23 24 gũthiĩ na igũrũ atĩ gũtirĩ mũndũ wamwĩrire maũndũ macio na rĩu nĩ hĩndĩ aremenyera na nĩ araigua makĩte mũno nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mwagĩte kwĩragwo nĩkĩ koguo athuri mwĩna mwĩto wa mbere athuri agĩkũyũ mwambĩrĩrie kwaranĩria mama arĩrie mwanake arĩrie ithe na kwaria gĩtaũ na kana korwo ndũngĩkĩhota gũkĩaria gĩtaũ mũtũme kwĩ mũndũ ũngĩhota kwaria gĩtaũ amwe itũ twĩtagwo aganu nĩ tondũ twaragia ũrĩa kũrĩ ndĩrarĩ na ihinda rĩngĩ ningĩ tũrathiĩ tũratũngana handũ na family itũ na one of my 3 of my uncles maranjĩra atĩrĩrĩ ũguo waragia nĩ kwagana wĩ mwaganu kana nĩ kũmenya nĩ kĩwaga gũkorwo tarĩ na thoni njagaga gũkorwo na itarĩ na thoni nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mbere maũndũ marĩa twaragia gũtirĩ ũndũ mwerũ gũtirĩ ũndũ mwerũ twokire naguo twakorire mekuo no ũrĩa mataragio wa kerĩ nĩ nyonete maciaro ma ithuĩ kwaga kwaranĩria nĩ nyonete maciaro atumia na athuri nĩ moka makarĩra ofisi gwakwa akanjĩra narĩ korwo mũthuri wakwa no understand mũthuri wĩ hau ririkana mũtumia waku ngwenda ona korwo ndũkũririkana ũndũ ũngĩ ũririkane ũmũthĩ mutumia akontrolagwo ni hormones makiria ma uria we ukontrolagwo ni hormones ciaku iria cigukontrolaga ni nini gukira cia tumia tuma hatu tugithie gicunje-ini kiria tukwaragia uhoro wa discharge na twagweta maita matatu maria mutumia akoragwo agicenjia discharge hindi yo mutumia arathia gicenjagia discharge hormones ciake noguo cithiaga gicenjagia athuri ingi matari mamenya na no nyende muthuri ona inyuĩ mumenye haha mutumia wothe kuma kairitu karia kanini ginya uria mukuru agiuka kuri we gukurehera undu ndakoragwo akienda umuhe solution akoragwo akienda umuhe a listening ear maita maingi tukoragwo na solution
ndirathomire kanyamu handu ira karanjira atiriri muthuri ucio araugite atiriri ni amenyete how to deal with a woman tondu kana gake kanini gakairetu tariu ngui waku ri riria karakaraga through tantrums ri ndathiaga kwanjia kwagiu nako athiaga gakanyita uguo gagakena na gagatiga tantrums atumia ingi mturuaga tuikagia tantrums netaki guga tantrums mafunjo we matariho thaingi wona mutumia ucio akiruta funjo icio wa mbere ni hormones ciramutwarithia wa keri arabatara mundu tu ungimuthikiriria na aingi atumia tukoragwo tugicaria baba witu athuri agikuyu mwatwire ciana cianyu mutigaikara nacio especially kana gakairetu uririkane wona wa break kana gaku gakairetu hindi yo gekanini wona waga gukorwo gi provide gukorwo wi father provide ti besa provide ti besa andu ingi mareciria ni besa provide gukorwo wi hau wi baba wa kairetu gaka mutumia githi gucaria muthuri acaragia mundu hana taithe kana uria angerire ithe ahane kogwa athuri agikuyu turatengerania na besa tutire na mathaa ma ciana citu especially kana gakairetu nawe gaga stream gagathie gagakora kihiko-ini kiria gagathie kaingire gia gutura ka entertainaga nonsense ni tondu gatire na father gatiagire na baba mwega wina twana tu twaku twiri tundini tu ndugecirie tutiraigua sorry gagakipusho ino ni turatinda tugikuingirira muno ndugecirie wangui waku ndarenda attention yo yaku wona amiaga muthenya uria kaneneha hormones ici ciatukana athia atunga ni kirona mutumia nginya ni aikarire kundu ahuragwo ta ndarama aikaraga ku tondu aturaga eyohete etereire gukagia na baba wao ni tugie na time ya ciana citu cia kairetu nigetha ka nigetha turire wake wa sex the sexual reproductive health ukuru-ini wake ndukana tuike wa gukua utuika interfered twiciragia ati sexuality ya mundu yanjagia hindi we mugima yanjirie kundu kuraihu muno wira ndiraruta munene muno muthenya wa umuthi andu aingira moka office ni gucoka na thutha kurora the inner child tondu the inner child ni wounded ginya sexually ni very frustrated mituura yothe kaga mundu ria violent gutuika ginya abusers ere ma abusaga andu sexually yaumire na wana-ini wake koguo no makaturirire kuma hindi ino e munini ndaratuika mitugo iria mingi turona ginya kihiko-ini uria muikanitie nake tibe ureka uguo kana karia gethini wake nigo geka kaingi muno so ithu twina responsibility twita aciari ariu na tugioka uguo tuma na mwiritu wakwa na njuri atiriri riu ri ndireyuria gikorwo ithu twi generation andika na metwo Z kana alpha generation ye giroka eno irekirwo ginya chips magakorwo mahana ate ginya generation no niretigira tondu o meru me level engi ni marathimeti so twaga gwikira ki foundation njega ni tura interfere na twiciragia sex yanjagiriria mundu e mugima aca yanjagia mundu e munini good Daktari ni tuke tutariria atiri ni ngwiria atiri we you know medically in experience da bina kiugo men do we know how to handle women ni toru ni agithambia kiga giake ruri na batara no arume hasa arume agikuyu jiguaga ta arume anaguku rugururi na naku ganda na naku burudi dio na ndi na experience icio tondu ndi ndagithie ku ndi nda corona o maraya wanako koguo ndioi no njiguaga acio ri ni makorwo mahaririirio airitu niguo kwiragwo yes ona mathomithagio airitu ni mathomithagio ona na kia amakabira maya mangi ithuĩ twakinyire hindi tugikolonize na ukoroni uria twareheirwo ri wari ukoroni wa Ngeretha na ukoroni ucio ri nigetha matwathe ri mokire magikorera maundu maria tweka mahoya maria twahoyaga makiuga ni ngoma marua twathiaga ciugo iria citaugagwo hindi ino ingi ikaugwo utuku ucio kiugo giothe mureta waganu gikaugwo gikamenyeka niki existaga mugeka kana mukauga maundu maria mothe mwagirwo ni kuga muthenya wa irua na ni hakuhi mieri iri kwina marua gukirwo ni ngoma ni gwathiagwo ndaci cia ugikuyu ikirwo ni ngoma gita igituika ni ngoma no area yao ti ngoma riu koguo ri gikuyu gikirekia muriha ngengere ya mugikuyu igituika kanyamu riu ri Mkosamila ni mtumwa riu tugituika watumwa tugituika slaves of western riu tutire gikuyu-ini na tutire western civilization problem ito haha ngugireke gucokeria MC arumeri matiui atumia ni ma controlagwo kenjuge ni ngai wao
na nĩ marĩ homoni icio ciarwo nĩ tata wa mũrĩo nĩ marĩ homoni tio metwaraga atumia rĩ tio metwaraga nĩ uiguire nĩ gũkinyire hĩndĩ mũtumia abatara rĩ ndangĩhota kwĩra mũrũme na ndĩrenda ũmũthĩ erigwo ningĩ nĩ hormone ino ya testosterone rĩu mũndũrũme endaga o rĩmwe mũtumia rĩ ena homoni ta icio ta ithano ndora ciara ngũgĩ ena homoni ta ithano ũkũrikoya gũthaka nacio ũmuonie nĩ ũrenda ũmũinũkĩre na tũkuo tũu twa thĩinĩ kana ũmũinũkĩre na tũnyeni twega kana na tũmatunda ũmũinũke wainũka ũmũgeithie mũkenanĩre mũikaranie mũtumia ũyũ rĩ nĩekwenda ku appreciatewo kũrĩa tinda erwo nĩ wega mũtumia ũyũ rĩ kũmũ appreciate nĩ atumia ngũgĩ wa MC ndũĩ mũtumia ona kũmũthakia ona kũmwarara ona kũmũhutia nyondo ona kũmũhutia na gũkũ ng'ong'o kũmũthakia hanini kũmũpat nĩ very important ũbatie kũhutia mũtumia waku atĩ angũrie kĩũria kĩu wega kũmũhutia maũndũ marĩa endete we rĩrĩa wauhanaga rĩ ũtanamũhikia rĩ wakĩmũhutagia nyondo na ũkamũsmooch na ũkamũhutia ngingo na ũkamũhutia matũ na ũkamũkisi nginya ũkamũkisi maitho ũkamwarara njuĩrĩ ũkamwarara na ũndũ ũcio nĩ njugaga ona nĩ wĩho ibuku-inĩ rĩa Ngai ũgaikũrũkania na nyondo ũgathakia ũkonga nyondo rĩu rĩ wona ahika rĩ akambĩria gwĩtwo ithe wa ndũng'ũ nyina wa ndũng'ũ nyina rĩu ũhoro wa kũpampa nĩgetha homoni yake ĩtagwo dopamine ĩikũrũkie serotonin ĩikũrũkie melatonin homoni icio itarĩ irakinyanĩra ciothe na mũico ĩtagwo adrenaline ĩrĩa njega ya gũtũma rĩrĩ agweterere arore gĩthũkũ gĩaku ũrĩa kĩhana gĩthũkũ to kĩrĩa kĩa njamba kĩa na rũgongo ona nĩ gũkwarara gĩthũkũ kĩa na gũkũ kĩanda arore kana gĩtiarĩ na kana nĩ kĩũmũ wega rĩu rĩ ũguo nĩguo ratũria atĩrĩrĩ arũme nĩkĩ gĩkĩ mũteraga atumia kana nĩkĩ gĩkĩ atumia mangĩ expect kuma kũrĩ inyuĩ nĩ gũthakio nĩ kwarĩrio wega nĩ ku appreciatewo nĩ kwĩrwo nĩ waruga wega nĩ kwĩrwo nĩ kũrĩa irio ciake nĩ kwĩrwo nĩ ekĩrĩte gakuo kega nĩ kwĩrwo nĩ ethambire wega nĩ aranunga wega mwĩre wona wa mwĩra rĩ onake gũgĩkena in short nĩ kũmũtua kana ũmũtue kana gaka irĩtu karĩa gokaga kũrĩa dadi niko smart ũguo ũmũtue kana gaku na ũkĩmwarare kiugo nĩ kwarara kana kũmoya no rĩu arũme nĩ garũrũka rĩu mũtumia ũcio rĩ ndũnamũharĩria ndena homoni ndarĩ na serotonin ndĩnaitĩka dopamine ndĩnaitĩka kũrĩ mũtaratara wa kwĩrana kĩmwĩrĩ ĩni ndũigua ndakwĩra kwĩ atumia mathiaga stage mũtaratara wa kwĩrana kĩmwĩrĩ nĩ ũrĩkũ ndagĩtarĩ wambagĩrĩria na kũmuonia na dalili wambagĩrĩria oka mũthenya ona no ũmũgũrĩre gakĩrĩndũ ona ũtekũmwĩra nĩ gakĩ no kamũria rĩu rĩ nĩkĩ ũkwenda ngũinũkĩre nakĩo we ndũragia kana gaku ngũinũkĩre nakĩ nikulete nini mami rĩu kana rĩ kaiguaga la dadi nĩ anyendete mũtumia mũũrio guo kana o kĩrĩa ũraiguire hwaĩ tondũ nĩ ara mũno nĩ ekwĩyugithia hau o mũkĩaria agetia kanyama kana agetia tũboga kana agetia gakuo mũrĩ onake ha hwaĩ-inĩ haya rĩu rĩ ndũkamuoye ta stranger utigakinye hĩndĩ ũmũgarũrage mũrĩ ũrĩrĩ aca muonie nginya mũthenya ũmuonie na rĩu ta rĩu rĩ we na nĩ njũĩ wĩ mũndũrũme rĩ ona ũtwarithĩtie ngari ũguo wĩna girlfriend rĩrĩa wagĩaga girlfriend rĩu nĩ mũtumia rĩ ũkĩararaga gũkũ ciero na arĩkia gũka gwaku gatiga gũcoka kũmwarara ciero nĩkĩ rĩu maũndũ macio magũtua mũtumia feminine ũkamũtua kĩndũ kĩega gĩaku mũiganaine no mwĩna opposite rĩu agĩthiĩ gũkũhingĩria mabata nawe maku rĩ na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ tio matũheage kũrĩ maugaga atĩrĩ niĩ ndingĩkĩhe aca nĩ kũheana inyuĩ rĩ ĩkoragwo ĩ bilateral nĩ inyuĩ rĩ mũheane ũyũ aheo ũyũ nake nĩgetha kũgĩe mũrĩo
kungia gugikorwo ni umwe ri bas ni rape ni kure mutaratara wa kurana kimwiri you know ndagitari ndiraramiruta ura ndireciria ona hero ndirenda kuongerera hau ndagitari aroiga na no riu ndiramwira ndi mutumia na ni athuri ndirera na iroreri ni njui atumia ni mekunyita ura ndiraigana na wathuri ni meku understand angikorwo ni urenda mutumia waku akorwo feminine ni kuga atia akorwo na utumia angikorwo ni ukwenda mutumia waku atwiki akorwo na utumia na utumia ucio umwe wa kiria gituaga mutumia ni hormones wa mbere hormone etagwo estrogen hormone etagwo estrogen niwe tumaga ndĩtie wa mbere niwe tumaga ngie na fige no rona ndinayo niwe gutuma dige kuhana ũũ nduike ũguo wone ndina nyondo njega wone ndina hips njega iyo ni hormone niwe rutaga ũguo na hormone rĩrĩa ĩho rĩ ni ndĩtiaga ni ndĩcucangaga ingikorwo itari na estrogen ni gukorwo ndi opposite igwitwo testosterone gukorwo ndi masculine koguo ungikorwo ni renda nduike feminine we muthuri niwe wina responsibility ya kundua feminine na maundu macio mothe urerwo ni ndagitari hindira wanjira ndi muthaka njiguaga ndatweka ngamiramirũka nganyoroka ngaigua na uria ndiratwika feminine nawe ukagucĩrĩrio ni nie the more agucĩrĩrio the more afuata ngarega nawe ugoka ithako-inĩ riu iyo niyo stage ya mbere riu ria kwendana na gwika uguo hindi ni ka estrogen ndiratwika mutumia no athuri aria matingihotana tondu atumia ingi ni mena testosterone nyingi ni tondu ni marekereirio nio mara make decision thiini wa mucii mutumia ucio niwe ukuanitie mirigo yothe mutumia uyu ni aregire kurekia mirigo mutumia estrogen itumaga wike u femininity itumaga ikare u nigetha utungatwo masculine itumaga wikare u na nikio mundurume muikaraga mwambite githuri uguo tugakinda riu ndenda riu ndagita ndegututariria atiri oiga hena stages inya ni gututariria nake Karo ni gututariria atiri hena kindu gitagwo atumia ingi muno maiga mati experience ka kindu gitagwo orgasm they do not know what is it ni uka gututariria ni muka gututariria ndenda kumenyithia atirira ciringi 500 ngukudengera tukinya gathuru ndikwenda kuga tukinya ki orgasm yacho gathurumbundo Bagara batara ndenda cio ndenda kurengera ha thutha wa kahinda gatari kunene we hau na wina thina wa mbeca urabatara kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimekire jaza wikire ciringi 99 wandike kira ciringi 99 wikire okay mutaratara ucio ni mwikire hau uguo ningwetha ngundengera ciringi 500 thutha wa kahinda gatari kunene stages inya iria mutumia ageragira hindi arona na kimiri ya mbere ri tigo gwitikira akona we niwe kingi guthiini wa thi yothe ri gutire mundurume ukuhana gutire mundurume mutongu tawe gutire mundurume wina hinya wa mwiri tawe gutire mundurume ukamuhingiria maundu make excitation agetikira guka gwaku na guikaraga nawe tondu ena confidence nawe ya keriri stage ya keriri atumia othe ona twatumia ona nyamu ni ukuona ona nguku ikiregithia ikora igatengatengera ukona ona bunda ni kura yuraga ikefanya nigethe rore kana wina bata biu kana nawe ri ni kuripana kwenda kuripana ona nyamwire ikaga nyamwire admayaga muno ntukwaritie nayo mbere ya show Eagle mutumia wa Eagle ambaga akambata iguru biu akarekia kamuti akamwira tengera unyite kamuti kau unyitire udehere aka mbere akambata na kangi karitaritu gukira kau exactly ningi akamwira tengera ria gatatu akamunengera gicunguruma kinene ucio ni wetikagira riu no nginya akorwo ena interest nawe na agia na interest nawe ri ndugecirie nowe mundurume matitiko minere tarutu wa Jesu mekwa ingi no ngirega kumwika wega ri egugithie na kuunja ona no agutigio haha ukinyua curu na athi arikirio na thong angikorwo ikirite thong riu ri stage ya keri ri tuga ni ki plateau na niho mefanyaga nigetha aguthime na amware akubavu ri maturaga hau ahota kuingira hau ka plateau aregere ho niguigua rwimbo rwiragwo na ndika ni ndakuinira rwimbo rwiragwo atiriri kibiriti ne kiu mudia tawa uinuke tondu okire nake athie plateau hau hakwifanya hagwe shushari atindire ho ndararekereria indo riu nake akarakara akamuingatania akamwira ri thainya no thie
ona harä o rå ngä rå raini rå rå rerwo atä rä twarä ire ngima tå kä nyua cå rå na ngä kä ra kaseti tå igue muziki agä coka må tumia rä akä ingä ra plateau akä remwo nä kwehe akiuma akä å ra na nä thaa 4 cia å tukå ethirwo na nä agire koguo atumia rä må tigatå rage na kå u plateau ona ngå kå yaregera haha rä ä teng'eraga yakinya haha ta mita 2 rä ä karå gama ä gakinya thä na ä koya mathagu na 2 kamwä ra rä u rä ä ka å rä a wothe wendaga gwä ka nä onekaga nä å kå nina rä u rä ä yo nä plateau namba 2 nä plateau namba 3 rä nä harä a rä u gathå rå må ndå mwageta gathå rå må ndå climax akaigua rä u rä ti therå nä mwendanire hau rä u nä å kwendana biå må gagä thiä rå gendo rå u må rä inyuä rä ngwä re ndagätarä mä na ngå gä hä ndä ä yo må tumia areregithia angärå ga stage ya kwä regithia ndahotaga gathå rå må ndå karĩa gatigäaga cama gatikoragwo ge kagä rä ru ta rä rä a ndä regithä tie rä rä a wä regithä tie nä guo homoni nacio iraitä cigaitä so ngä tä kä ra hormones icio cigå korwo cirutä te wä ra so nä climax nä hau nä kä oma inyuanake mwä ragwo atä rä rä thiå hinge må rango å gacoka thiå hinge rä ngä thiå hinge na kuburi thiå hinge ndirisha amba å cokie katä-ini rä u nä homoni raitwo aya ä yo rä u nä twehera hau gathå rå må ndå kau twathiä harä hangä twauga nä orgasm rä u hau nä ho orgasm onake onawe gå tirä å tarakena må gakenanä ra inyuä rä rä u hau nä o må gå turä ra kana harä a må rä rä kä ria rä nä må ndå rå me å rä kagia mbere arä kia rä bas agakä ga må ndå rå me arä kagia agakä ga erwo å karä ngä rä må tumia ndarä kä tie må tumia nä arenda no må ndå rå me rä arauga mbotige nä ngå ka mbotige nä ngå ka akerwo aca å kaå njä ke å guo kå njä ka rä u rä nä mathire nä marä kirie må ndå rå me nä ona no ahä two nä toro nä andå aku bafu maikaraga å guo ä agatiganä rio å yå atarä areka atä a å yå atarä arakinya atarä nake ararä kia tugaga atä rä rä må ndå rå me å yå rä nä aingä ra gä stage kä ngä gä a kå rä kia na må kandekä te atä a na nä kä atumia maugaga atä rä rä tigana nake ona ndanyitä ranagia nä kä nä tondå må ndå rå me rä aita hakiri ciothe nä aimagwo hinya nä Ngai nä getha hinya å rä a aita rä wengwe å thiä athiä å thiä å gacaria itumbä tondå angä coka ho ningä a å hå ra hå re rä nä å gå coka nä å kå ra rä u koguo rä etä kagä rio hinya å cio wambatambatä å thiä na kå u baropian ti å mbå thiä å ikå rå kä rä re rä u hä ndä ä yo raikå rå kä rä ra rä å yå no aretia na rä u rä nake ndarahota tugaga må tumia rä no agä na twogazimu tå ngä tå igana twä rä kana tå tatå na må ndå rå me nä athirire ona amwe mathiraga magaikara thikå 3 4 atarä ahota gå coka ho amwe mathiraga magacoka na mathaa mana o å guo reke tå rie karo rä u tå rie karo atä rä orgasm nä kä na må tumia angä hota atä gå kinya orgasm nä gathå rå må ndå nä rä rä a må tumia erekereria reke ngå rie kä å ria rä u na nduä ka andå nä mekwä ra ta ndagana må no må tumia nä itaga å guo å aroiga eni kwanja maita ithu twanja twi difference twi orgasm mithemba tiga inyuĩ rĩu mwĩ ĩmwe ithuĩ twĩ mĩthemba mĩingĩ kwĩ ĩrĩa ĩkoragwo uterus-inĩ kwĩ ĩrĩa ĩkoragwo cervix-inĩ kwĩ ĩrĩa ĩkoragwo na pelvic area na ĩrĩa ĩkoragwo yumĩte Bartholin's gland so kwĩ orgasm mĩthemba mũtumia nĩwe wĩ wombĩtwo wahetwo orgasm mĩthemba mĩingĩ na orgasm ya mũtumia nĩ ikaraga ihinda iraihu gukira muthuri nirio ikaraga ihinda iraihu mutumia no wombitwo akenere kiundu giki makiria ambaga aka pretend agacoka agatindirira yes tondu nake muthuri ri riria erire irio ndu uyu ri mwiri wake na kiga gake kirugamaga hau tondu he muthuri ri uhoro uyu wothe ni physical ni kuga atia ni mwiri inyi mutihuthagira hekiri nyingi muno weciria ni urenda undu ucio ni kiga kirugame githie no mutumia arutagia kundu kuraihu na nikio njira mwiroreri atiriri mutumia akoragwo hana ta gas cooker ta riko ria thitima wikagira oni ugeterera ndagika nyingi muno ringi kahiuha na rio ria hiuha kurihoria rukoragwo wi wira nginya horetie socket iyo rikoragwo riri uri hiu nayo muke muthuri hana ta gas cooker uwatagia na ukahoria anyhow anyway anytime any day
mutumia ndahiũhagio na ndahoragio o ũguo ta gas cooker. Mutumia ambagĩrĩrio o rũcinĩ kana ona ira kana ona 2 weeks ago anjagĩrĩria kahora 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 kahora. Na nĩkĩo mutumia no aikare atekuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ rĩrĩa hakiri ciake citarĩ hau. Kwĩ mutumia mũthuri wake wathire rũraya na no ahote kũmweterera mĩeri 3 mĩeri 5 mwaka ũmwe mĩaka 2 atarĩ kwĩrirĩria mũthuri. No mũthenya na mutumia ka ignite hakiri ciake ũguo ciĩrĩre rĩu ndĩrĩndĩ. Ona thĩngĩ ũngĩthama ikũrũke gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũtigithũkagia. Ũguo nĩguo orgasm ya mutumia ĩkoragwo ĩhana. Ikaraga ĩngĩgoka na mutumia ũhoro ũyũ wothe wa kuonana kĩmwĩrĩ ndumaga mwĩrĩ-inĩ, umaga hakiri-inĩ, ũgathiĩ ngoro-inĩ, ũkarĩkĩrĩria mwĩrĩ-inĩ. Thĩna nĩ atĩ athuri aingĩ meciragia twanjagia na mwĩrĩ, tugathiĩ ngoro, tugathiĩ meciria aca. Mũndũ ambagia na meciria, nĩ ndakuona, nĩ ndĩrona ta wĩna ũhoti wa gũkorwo wĩ potential mũthuri, ngagwĩkĩra ngoro-inĩ. Ndagwĩkĩra ngoro-inĩ nĩguo ngũhota kũhingũrĩra gacabi ka mwĩrĩ. Otherwise, wakorwo ũkĩte ũgathũkia mũtwe ũnumaga, ũnyũrũragia, ũnjĩraga ndirĩ mũthaka, angake ũndũ ũcio kũingĩra ngoro-inĩ, ũkũhinga cabi ya mwĩrĩ. Mwĩrĩ wahingwo ndikũgĩa na discharge na ndigũkorwo ngĩkorwo na gũkũngũĩra ũhoro ũyũ. Mutumia orgasm nĩgetha agĩe yambagia hakiri-inĩ, ĩgathiĩ ngoro-inĩ, ĩkarĩkĩrĩria mwĩrĩ-inĩ. So mutumia nĩwe wa mbere, gũtirĩ mũthuri wĩ gũkũ thĩ ũngĩhe mutumia orgasm. Gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩhe mutumia orgasm o tiga we mwene angĩhingũra tũmĩrango tũu nginya etĩkĩrie orgasm yume. No gũtirĩ mutumia ũtakoragwo nayo na nĩ abundithagio ũrĩa no yũke na njĩra nyingĩ different. So gũkenũka kũu rĩ gĩkĩ tũreta orgasm nĩ gũkenũka kana gũkinyanĩra kwa mutumia. Mutumia nĩwe ũhingũraga hakiri. Ndĩrakwĩra mutumia angĩkorwo gũthiĩte na gũtigarĩte hanini, gũtigarĩte sekondi 3 tu ambie kũhingũka, aririkane mbũri citigũtuĩrĩirwo. No ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Kana aririkane mũthuri ũyũ nĩ anumĩte 1978. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Kana aririkane nĩ arakuonete ũkĩhutia ũngĩ nyondo. Yes, ũhoro ũcio nĩ wathira. So mutumia akoragwo mo hakiri, ngoro na mwĩrĩ gũkĩra gũkorwo atĩ nĩ mwĩrĩ. Mũthuri no amenya ũrĩa mũmbĩtwo, Ngai amũmbire nĩgetha mbegũ ici no ciume, ona we warĩkia gĩko gĩkĩ no ciume na cithiĩ kũrĩa cirathiĩ. Mutumia ũyũ nĩgetha ahote gũkinya orgasm no mwaka hingũre meciria, ngoro na mwĩrĩ na korwo biũ hau 101%. Angĩthonga ndagĩka ĩmwe ũguo ũhoro wake nĩ waumana. Na nĩkĩo ndauga gũtirĩ mũthuri ũngĩhe mutumia orgasm. Na nĩkĩo atumia aingĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩtuaga na kĩhenanagia, nĩ ndarĩkia ndoyo na nĩkĩ kĩu tũraria ũhoro wakĩo. Tondũ nĩ anogire ararigwo nĩkĩ wĩikarire o ndũrĩkangie ngũkũhenia nĩ ndarĩkia nĩgetha nawe ũrĩkie ngome. Tondũ nĩ ũnogire. Ũraigua Ngũgĩ? Ũrerwo atĩrĩrĩ. Atĩ mutumia no akwĩre atĩrĩrĩ. Ĩka ũrĩa ũreka warĩkia ũhumbĩre niĩ ndakoma. Ona nĩ egũkoroga irio, akorogage irio. Tondũ hakiri ciake itirĩ kĩĩ-inĩ, itirĩ hau tondũ ena kameko hakuhĩ na gĩtanda rĩ. No mutumia mwega, mutumia ũrakwenda rĩ, nĩ egũkũne gĩtarũrũ gĩothe na egwĩka ũguo ĩ, nĩ njũĩ harĩa ũrenda kwĩrwo exactly. Wona ahutio rĩ, gũkĩrĩ andũ mena premature ejaculation mathiaga gũikarĩra ũguo ĩ, agaita. Nĩ kũrĩ angĩ egũthiĩ kahora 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 kinya akaigua harĩa cervix rĩ ĩgeka atĩa, ĩkahingũka kahora kahora kahora, rĩrĩa rĩhingũka ng'aa nake ageta Ngai woi mami woi rĩu ona kĩrĩa ũretha rĩ na rĩu rĩ nĩ kwahingũka nake nĩ akenererũka na nerves nĩ ciamũingĩra mwĩrĩ na gũcoka kũhinga irima rĩrĩ rũikaraga ndagĩka 40 minutes. O akĩiguaga wega, o nyama icio ciake ikĩinaga ikĩgucagia na thĩinĩ ikĩendaga na nĩkĩo aratindĩrĩra. Rĩu rĩ no ti othe makoragwo na maĩ macio mothe na ti othe makoragwo na orgasm ũndũ ũmwe. Matihanaine, matihana ta inyuĩ. Amwe rĩ nĩ marĩ quiet ona ng'ombe-inĩ rĩ we. Ndiũka nĩ ũrĩ ng'ombe kana nĩ kwanyu gĩcagi-inĩ wona nĩ kũrĩ ng'ombe. Nĩ kũrĩ ng'ombe ciĩtagwo rĩrĩ cia quiet heat. Nĩ renda no ndĩronania ndĩrarũgĩrĩra iria ingĩ
ikiraga kiona ndimenyekaga ina muruki na etari na kuri ingi yanagio tukumugime kagithia andu aya noguo mahana ni kuri mithemba ngurani kuri mithemba ngurani kuri ugukenererwo koguo na hihi tirorire kuri ukuga mbu kuri gwita nyina kuri gwita ngai ndiwe metaga ngai amateithie naki kuri gwita riu ri kuringanaga na riri na haria orgasm yo yoima kwene mwe yuraga mugongo kwene ngiyukaga nginya haha kwingi kuraga maguru na thi kwingi gukorwo pelvic area kuringanaga na ni haria witagira mami ni ana thi riu heria henge nginya ono ngigeria kwaria ndungihota kuringana na haria yumite yes arumene mari orgasm ti eni ono ngimukunya na guku iguru ono ngimutheca na migua ya njege atangikigua ogazimutirire arage riu gugitikinyire hindi riu ni papa ugimwita ati ngugi mutigembo tondu riu ni akinyire ki ogazimu ya guita ni guita ni ogazimu ya mundurume. Aya, thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite amwe na ithui tuga guku nikuo tuguthi na mboko tugiguthomithio horo ria ubati ukorwo githomithio mani maundu tangiwe kundu kungi no ni githomo kia bata muno kia mwanya muno kwina mundu roi atiriri no ni kinyambere marikanie mbeca ati riu kwa ciringi 500 thutha wa ndagika ta 10 ciguka thutha wa ndagika ta 10 ciguka kwina mundu ngwe 500,000 have a million thutha kaida gatari kunene ule wetikira kwa thimo yake athi kwa mpesa athi kwa paybill andike 570 that one account rimwe ekire jaze kire ciringi 49 ari kiweka ugwekire ukio rigira fatara kwa thimo yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi kwa paybill andike 570 that one account rimwe ekire jaza wekire ciringi 49 wari kiweka ugwo wekire okay hatari ngaja ni gukao kunengera mbeca thutha kaida gatari kunene hindi amurona na kimwiri mutumia ni aratuika dry hindi amurona mukiona nake kimwiri could be the problem maundu ni meri wa mbere ndakwira atiriri mutumia uhoro wa kuonana kimwiri umaga hakiri ngoro then mwiri no athie hakiri cikorwo cirinde ngoro cikorwo irinde akinya mwiri-ini ri akorwo ndari na hormones iria ciramuteithiriria ku discharge ucio ni mutumia tondu tuge ni endete mundu ucio ni ehariirie no hormones ciake ni cirarega tuge ringi ni hindi aragire mwana hormones ni cicenjetie ni hindi arathie through menopause ni hormones ni cicenjetie so ucio rure ndirariria nake ni uria wina thina wa mwiri kwina mutumia uranyua dawa fulani na dawa icio ni cirahingithia hormones icio ucio ndari na thina wa meciria waja cia family ri iguthaga hormone ko thie na mbere my sister. Thank you that's true so he mutumia ucio uria ni mwiri wake tu ni mwiri wake urarega riu ucio niwe kwamagurwo na lifestyle ucio niwe heagwo irio iria ciagirire ucio niwe ukoragwo akiheo indo iria ciguteithia kwambatiria hormones icio no atumia gicunji kiria kinene ti macio ndagweta gicunji kiria kinene ni hakiri na ngoro cirarega gutwarana tondu riri ndunaharirio ni uguo ndagitari akugaga ukawerwo thiururuka wigarure mundu ucio mutumia ucio ndauma rindi na ndakwira mutumia ndanjagiriria haha mutumia tita muthuri koguo hakiri ciake citiri rindi na ngoro yake no korwo tijagiriru tondu no ko nginya treatment appreciation ni yagite attention affection indo icio ciothe ndari koguo ndarona gitumi ndarahota ku produce discharge yo uria kwagirire tondu ngoro na meciria citihaririirio wega so atumia ingere maragerera ni maundu macio meri either he ndawa aranyua na mwiri wake ni uregete kana stage imwe ya utumia iria ratuma discharge yake ndikakorwo ikiuma ni tondu wa hormones iria citariho kana akorwo ni ngoro na meciria make matehariirie na mundu ati hindi marakorwo makirana kimwe na mutumia wake ni akumiraga ni araigua ruo itago disparenua riu ri o hau umuma ri hau gumuthikiriirie ri hari kiga kiria tutinda tukiuga gitago batholins mundu angirwara maita meri matatu gonorrhea kana gonorrhea with chlamydia gonorrhea with trichomonas vaginalis kana arware tumirimu tuu ri karima kau ka kuruta mai ri ni kahingaraga akagia na nyamu twitaga abscess akagia na kindu twitaga cyst batholins cyst or batholins abscess muberethi uria rehage atiriri ngugi ungithii uikare thiku cigana no utarite matunda ri
ucoke wone matunda mega ndimũ kana njungwa theru mũno ya erũ maĩ matane maiyũraga kanua ona ũngĩikara ũtarĩte kanyama rĩ ucoke ũigue kĩmũnungo na ũcione harĩa rĩ maĩ nĩ mokaga kanua maumaga ngaĩ-inĩ koguo mũtumia nĩ arĩ ngaĩ ici ingĩhingario nĩ mĩrimũ ĩyo tũreta STD ndakaruta tũmaĩ koguo nĩ ekũdry nĩ adryaga nyamũ icio irauma mũtwe ingĩaga kuma tondũ nĩ ũmwĩtire kiugo ta mũmaraya ũguo ũngiuga thiĩ na kũu hiano mũmaraya bas ndagakuohera yuraga ĩkĩaga na kana akorwo ena kaũndũ arakwĩrĩte ũramũiginoania rĩu ningĩ ndagaita nĩ arĩ dryaga dyspareunia rĩ nĩ rĩrĩa kwagĩa nginya mũrimũ no kũgĩa kamũrimũ atĩrĩrĩ tũrauga kĩndũ kĩranunga kĩndũ gĩkanunga ta thamaki kaĩ kwĩ kĩndũ kĩega kĩnungaga ona hena mũtu ndaiga atĩ ngugo wa karanja na ndagĩtarĩ tata wa mũrĩega ndeithia ima tondũ niĩ ndĩ mũhiku na ndikoragwo ndĩ na cama wa kĩhiko tondũ discharge ĩyo ĩnungaga na mwĩthũa mũingĩ ũtarathira ma ona rĩu akĩrĩ hau gĩtĩ-inĩ na discharge ĩyo no ĩranunga egwĩka atĩa mũtumia ũyũ egũka twĩke rĩrĩ culture and sensitivity tũkũmũthondeka ũrĩo ndangĩnina wiki igĩrĩ atahonete permanently forever and ever tumenye germs icio kana nĩ rĩu ũrĩa atarĩria rĩ nĩ trichomonas vaginalis na ena chlamydia na hihi ũmũria atĩrĩrĩ kana nĩ agĩaga na tũthundo akorwo nĩ arĩ tũvesicles na tũthundo rĩ no ũkorwo na herpes rĩu tũthondeke ciothe no rĩu mathiaga magathiĩ harĩa over the counter makauga he tũbũrũgũtũ tũrĩa twagwĩkĩra na gũkũ gwitũ ndaigua mwĩthũa akaneo gakahana ta kahona gwikinya matukũ atatũ thikũ mũgwanja ikũmi rĩ ningĩ igacoka rĩu ũgũtũra rũu tondũ ndũrĩ wathondekwo kĩrĩa kĩo na ndĩrauga atĩrĩrĩ na mũndore maitho ngĩaria nyanĩrĩire na ngĩtara andũ aitũ mũndũ nĩ agĩaga mĩrimũ ĩtatũ kanena hĩndĩ ĩmwe agathondekwo na ndawa mĩthemba ĩtatũ kanena tondũ ndawa ĩrĩa ĩthondekaga trichomonas vaginalis tiwe gũthondeka herpes rĩu herpes ĩna ndawa yayo herpes ĩna ndawa cyclovir yayo ĩrĩa nayo nĩ trichomonas vaginalis nayo ĩna metronidazole yayo rĩu koguo rĩ nĩ ndagĩtarĩ mwega na marĩgĩtarĩ mwĩke kaũndũ kangĩ nĩ ndamũthaitha mũno tondũ nĩ mũratwona mũkarangagia mũkongerera mĩario yanyu na arwaru mũgaikaranga nĩgetha ũkamũria ciũria ciothe. It's a very delicate topic na nĩ ratũma nĩ topic hũthũ na nditũ mũno ĩna gathĩna karĩrĩ nĩ ratũma andũ aitũ ona mage ciana mathate mũno tondũ mũtiramahe mahinda mega mamũtarĩrie na ũkamũria ciũria ciothe na if necessary wakimweka physical examination. Good. Ndiwe ngĩtũrĩ ngwĩciria hena ũndũ tũrũka tũ discuss ũhoro wĩgiĩ method cia family planning nĩ tondũ twatuĩka atĩ angĩkorwo family planning no ĩtũme mũtumia atuĩke dry, family planning no ĩtũme mũtumia agĩe na thĩna tarĩu hena hĩndĩ tũgakorwo atĩ mũtumia nĩ iramũthũkĩra nginya akahĩnja agathũka mwĩrĩ nĩ tũrabatara kũ discuss maũndũ macio mothe no rĩu njĩtĩkĩria nyambe heane ciringi 500 kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake oya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa Paybill andika 570 31 account rĩmwe ĩkĩra jaza arĩkio ĩkĩra jaza ekĩra ciringi 99 arĩkio kũgwĩkĩra okay nĩ wendenda kwa ciringi 500 na mũhotani witũ twĩ nake tagwo James Gotho. Halo. Gotho wĩ mwega? Gotho. Wĩ mwega? Halo. Wĩ mwega Gotho? Hello. Wĩ mwega? Wega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Naroko. Kũrĩa Naroko? Ndagwĩta na ihenya ngũnengere tũbeca ndanengerwo haha ngũnengererie. Nĩ tondũ wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Jaza. Ndigũgĩcokia ngatho mũno. Ciringi 500 half a million. Nĩ ciakwa? Nĩ ciaku ĩ? Congratulations. Ngai mũtikĩrathimwo mũno. Thank you, congratulations. Ũcio tagwo James Gotho nĩ mũhotani wa ciringi 500 kũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Jaza.
utamerithĩtie ndatigakuhanda ikorwo muthi tu nduma muthenya waku ona Sunday no muthenya ungi tugacokia ngatho cia mwanya muno tukirikiriria ri no kurikia turarikiriria ri no tutakorwo tukihutia horo wigie utheru wa ciega citu na cibati ukorwo cikigwo batha ni gwera kuigwa comment yaku igie kindu gitagwo oral sex uguo andu makoretwo makionana kimwiri uguo kuwa ni marongana na meka maundu mana mangi ni njiguite andu mena different opinion about it weta ndagitari ri ni wega namba 2 ni gwera tata wa murio nake atwira atiri kwina athuri main sister gukoma na atumia ao hindi amono na kahindi kao ka mweri ni gwera kuigwa opinion yaku ndagitari mbere ndaya ri thiuria thiaga igithiururukaga ona kuria twari miaka 2000 mithiru ri ciiko iria ciekagwo hindi yo ri gutiari thimu gutiari mabuku gutiari githomo giki gia kawaida universal education koguo ri maundu mara mekagwo ona ni kanitha hindi yo ri timo mekagwo riu koguo nduthiaga ugicenjagia ndingenda kurwa na uria bururi urathii ugicenjagia na uria thi irathii igicenjagia hari undu tuthiaga tukimenyaga tukamenya ta riu ati mutumia ni ari kiga ta riu ga clitoris ni ho handu aria he thithi muno no hena dendrites tucitaga dendrites hena nerve endings ta ngiri kenda hau handu ha milimita ta inyoguo by 6 hena shama muno hatiri kindu kingi clitoris ndiakirwo gwika undu ungi ndiakirwo kunungira kana gutanuka kana gwika ata yakirwo shama wa sex koguo ri mundu angihutia uguo amehutie wega ri ni kugia na sex ni kugia na shama muingi muno na orgasm ikinye narua gathuru mundu na guka discover atiriri ona ngihutio na guoko ri na kiara kiega githeru ri kina tuguta twega tunyoroku uguo ri mutumia ni akenaga ni gukena muno akenereruke ngihutio na rurimi ri ona ne bwaugaga koguo ri na tondu ni gukinyite stage iyo ri ndauga atiriri ona style cia githomo ri no nginyaniru igathi igicenjagia koguo tutingiambiriria kurwa tuge atiriri as a scientist ona mirire ri ndigicenjetie ona GMO mutirakireherwo atirakina mwiritu hurigaga aramonagira uria mekwenja bakure njwiri exactly koguo ri tondu ni gucenjetie ri scientist ndaregaga naguo no ka research kanini ekaga agetikira na akaheane warning akauga no mureherwo murimu muna kana no mwikuona no kuona na kimwiri ri na gwika blow job yo ya kuonga ri na guthaka ri ona kuonga nginya kuonga nyondo ri ona kuonga nginya riu kindu kiria kiuru muno ri no kuria mirimu nie kugonie ri no kuria mirimu engiuma ta mundurume kuona na mundurume hau ni ndwaga naho muno niki tondu ucio riu ni health issue no maundu mangi marathi makeivolvaga ri na ni wauga kiugo kiega muno wauga mutumia ona tata wa murio Karo ni auga anirire auga atiriri arumeri meda ni meda marehagirwo nginya atumia a plastic metagwo atia Samantha na gikaita mundurume ni ucio ni undu mweru uroka ona masturbation ri ni kiundu gitekagwo ni agikuyu na nikio gutari ritwa riu ria masturbation ndingirwa na riri ndingirwa na science tondu ni ku evolve ndingirwa na mundu ndi mwire atiriri ati tondu ni kurokire miwani ri ya guthondekaga maitho mathuku ri mutigekirage it's nonsense koguo ri eke andu mendane uri okwenda gwikwo blow job ni ekwo na mwikani nake ekane wega mwongionge wega na nitugire ona mai macio mangithie ndari marathakaria mundu riu ri mana mangihakwo thio mangiuma ona kwi kundu maronganio magatuika magekirwo cosmetic ri no mega riu koguo ri reke ndige kurwa na maundu na kuria turorete okay thank you abura sokire kana turikiririe ukunjuritie athuri aria mafosaga atumia kana mekoragwo makienda atumia hindi mena kahinda ka mweri maundu ni meri ona ninguga ta ndagitari maundu ni meri
kwina atumia ona nao riria mena kahinda ka mweri makao makiririria muthuri fiu hindi niguo rugari wao naguo koragwo so to muthuri tu koragwo no ukore mutumia nake urenda hindi iyo itua riria mutuite muri andu eri agima to turaririria uhoro wa andu eri agima tutirari uhoro wa ciana itua riria mutuite muri andu eri agima angikorwo uguo niguo mukuona kwagiriire atiri na thina thina ni riri riria we arenda a force mundu ucio ungi ko force marital rape ni kindu kingi fiu muno tondu angikorwo arenda uguo na we ndurenda tondu ni uraigua we disgusting kana nduraigua kienda no kwina angi mendaga matikoragwo na thina angikorwo no maiguanire na medically hatire thina by the way na thina but psychologically ni muthuri uyu ni agirwo ni kurora fiu gitumi kira kiratuma ende ihinda riu gutari na mweri kana fiu ni tondu ni murwaru kimeciria kana no kwenda arenda uguo tu tondu mundu ungi nake murwaru kimeciria kwina andu mendaga kuona thakame ona thakame we ndarona thakame ya kahinda ka mweri arona thakame kuringana na thina uria naguo wa meciria so ni wagirwo no ko hena genuinity na conversation ya andu aya eri agima akorwo ni mekuona niguo kwagiriire hatiri thina ndagitari ukiuga ciugo cia muico ri kwina nyamu ingi yumite itagwo threesome niguite horo wa threesome ni andu atatu kuonana amwe mathiururukanite ndioi kana ndauga atiriri na ukiugaga uhoro na niguga uhoro chamori gatuiruke threesome ri kana ona multiple yo ya kuonana ni njui ona kilima mbogo harari na ciro cio andu mathiite haria hetagwo 14 falls andu 14 atumia 7 na athuri 7 magaikara othe me ndithi na twanaigua uguo na Naivasha ni gwikagwo uguo othe magakorwo me njaga na riu wakorwo wi njaga ri uria waigua ukifancy kana ukienda gukoma nake ri gutire muka wa mundu na gutire girlfriend ya mundu riu muka thomboshania riu ri ingiuga ni waganu ucio tondu twahota kuruta mirimu na no kio kiuria kiria uguturitie kia multiple sexual partners no ukorwo ti wega no ukorwo undu ucio gwikwo uguo ri ni ugututu tari we na tonaga thina muno ngugi wa Karanja thina wa riri muthuri ni watumia eri na ni arwarire gicununu kana gonorrhea kana whatever disease kana mutumia wake ri ni ageire na icio turauga discharge arathie guku tukamuthondeka athie mwena uyu ri ndarahota kwira mwena uyu ungi koguo tuthondeka muthuri tukamuthondekaniria na girlfriend acoka inuka ri ningi akaroka mwena uyu ungi ningi guku mwena uyu tutiguthondekete agakua germs agacoka nacio akarara nacio akaroka akarehe mwena uyu ungi koguo riu icio multiple sexual partners ri medically they are not recommended. Good, thank you ndagitari ugo hora ni tondu wa mathaa ndauga atiriri ciana cia central ri ni irainukire ira imenyererwo tondu riu ci muciiri na rucini ni muthiaga mawira-ini ri na kahi gaka ni gokire gathi guikara gwa tata we ni ka holiday ri mumenyere ciana icio itigacoke thukuru na ma STD sexually transmitted diseases na ma PID na magonorrhea mumenyere ciana na ciarĩrio nĩ twerwo nĩ tata haha twerwo atiriri githomo gĩkĩ tũthomithagia ri na twamba tukaingata ciana ri mugacaria uria mukwira ciana cianyu nigetha itikambie gwika experiment na mwaga gucirunga igucoka ithome thimu-ini ci experiment na LGBT ci experiment na maundu macio ta macio ma multiple partners magie na mirimu na agia na murimu ri ndahota gukwira tondu ni mwana koguo mumenyerere ciana mundu angienda gukuna gikunira ku ni ngoragwo Thika no ndiracokire wabici ya Nairobi ni undu ndambite kura ngathie ka project Thika haria hetagwo White Line bus stage ya guthie Makongeni ya guthie Kisii Estate ya guikuruka hau stage ya White Line ya matatu ri na hevengi my next door neighbor ni bengi itagwo Ecobank kou nikuo hau the ground floor ni ngoragwo ndi Thika na obici ya Nairobi nayo ni turacokirie no ndirabanga kamubango kega ga gukaga ni muthenya uriku ndiriukaga ke ndimahe namba yakwa ni 0722 534444 ke ndimacokerere 0722 534444 ni kuri andu meciragia ni kumathondeka na thimu na ndingihota
nyandikira ka message kega niko ku direct kana ngwirire uria tugwika 0722 534444. Thank you. Ndukiuge horo ndagitari. Mwiroreri witũ wa Kameme TV thengio muno show ya kwĩbanga nĩ tucokagia ngatho nĩ tondu waku nĩ tondu wa wendo waku mũingĩ thengio nĩ tondu wa andũ arĩa matũnyitĩrĩire mwena wa social media tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte tiga nĩ inyuĩ gũtwĩrorera na gũtũtindĩka. Njĩtagwo Caro your health coach, amwe nĩ mũnjĩtaga tata wa mũrĩo, na niĩ nyonekaga Thika Town section 9 Magoko Road Utana Kenya Chania Tourist Lodge. Wakinya hau ni ukuona R&B, get healthy, stay healthy with Caro your health coach. Na ningĩ nĩ ngoragwo Wednesdays muthenya wa gatatũ ngoragwo Hurlingham opposite Chaka Road Mall. Na ningĩ nĩ kũrĩ na nduka ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa taũni ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Okorwo nĩ Murang'a taũni tũkoragwo Hawkers Building 3rd floor. Akorwo nĩ Nanyuki taũni tũkoragwo opposite Quickmart Mall entrance inĩ shop number 15. Akorwo nĩ Ruiru taũni nĩ ũgũkora BD opposite BD supermarket nĩ ũgũkora R&B. Akorwo nĩ Kikuyu taũni house stage nĩ Jalin Mall nĩ ũgũtũkora kũndũ kũingĩ. Ndeto ici ciothe ũngĩkorwo wĩna social media ũthiĩ Caro your health coach, page ya Caro your health coach kana ya Caro Ng'ang'a, post ya mbere koragwo ina details ũrĩa ũngĩtũkinyĩra. Iguru rĩa macio ngithie YouTube yakwa Caro your health coach kana uthie YouTube ine ya muthuri wetagwo Ngugi wa Karanja MCTV kuu nĩ ngoragwo ngĩthomithia na hau thi wa show ciakwa ciothe nĩ twandĩkĩte details ũrĩa ũngĩtũkinyĩra. Ũngĩkorwo nĩ kwenda kũhũra namba ya thimũ 0711 62 1563 0711 62 1563 kana no uhure 0750 62 1563 0750 62 1563. Ningĩ rũrenda-inĩ no ũthiĩ www.rnb.co.ke. Thank you so much for coming. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya we rathi na mbokora guchirora Venerable James Kamura. Thank you kigani ratwirora na tugacokia ngatho cia mwanya. Teacher Oscar kajira gwithirie James Rurira. Thank you Jari Beba gacokia ngatho cia mwanya muno. Dana Oscar Mukwinu Pastor Oscar ukaiga wikura Murang'a tauni ngithie Jimmy Waru Matex Dua bottom up na wasami wa Baraka. Teacher Josephat wikura mwena wa Ikudu. Thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugakena muno tondu twonete hamwe na ithuĩ Ken guku na arĩa othe maratwirorera tugacokia ngatho cia mwanya muno. Muthenya wa umuthi riu umuthi mweri 26 ni International World Against Drugs and Substance Abuse. Tugukorwo tukereriria uhoro wa drugs and substance abuse. Ngoragwo na kambuni etagwo Tawi Foundation na tugukorwo mukurwa-ini Gikadi Ward kanitha-ini wa Gospel Outreach Church tukereriria muno ni undu wa anake aitu na iritu aria morire uhoro-ini wa drugs. Ni tondu ni nyonete ukiruta wira ucio social media ni ukoretwo ugiteithia mwanake mwega muno. Tuthie na mbere na kwaria uhoro wa drugs and substance abuse. Yes. Thank you chamora ndengeria kundengeria hakuhi kuhura na gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ. Ugienda kunyona guthie Facebook Ngugi wa Karanja MC official hena page hau uguo, YouTube Ngugi wa Karanja MC twiko uguo wikaro gitwara gituke tukiranagĩria nigetha gutigira maundu mothe makinyanira. Ngai angĩgatuhe rutha tukora muthenya wa Sunday thini wa tafari ngitagwo kwĩbanga ugie na utuko mwega. Ngai akũrathime na Ngai wike wega na ugie na wiki njega ni ndathimi cia Mwathani. Thank you for coming. Asante sana. Waini mwega. Thank you. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu wa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Niko mwĩrĩtu. Njũng'wa ya Muthee Henjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumushori. Akwegekaga nginya ukoneka aria gituri. Kana gũkũ. Gũcoka ũkamakia nginya ngoro. Pole. Ni hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata ĩmwe na nuthu gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Shamba wewe kada, tuwa we more.
Mbata niye no mbata Oiga jikoro ke no ngodie